visa nĩ yauma na anytime January nĩ gũkorwo nĩ arathiĩ. Anjĩra nĩ arathiĩ rĩ, rĩu hau nĩ ta officially nĩ tacokete nyũmba tondũ nginya nguo iria ciarĩ kuo rĩ ciarĩ nyũmba, no nĩ arĩthiaga kũrĩa gwa gũtega gwa kuonania kĩ arĩ o kũrĩa. Agoka agatinda gũkũ, agathiĩ mũciĩ kwao, agathiĩ akarutĩra mamu wao mawĩra marĩa aramũrutĩra, agacoka kũrĩa. Ũguo nĩ maica macio akorwo na mĩciĩ ĩtatũ, kwao, gwake nyũmba ĩrĩa ĩngĩ na gũkũ. Tondũ rĩu rĩ thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, aga gũikara nyũmba ĩrĩa mamu wao nĩ mumĩrĩri anytime, na ithuĩ nĩ arabatara haha, nĩ arabatara ciana ciake, koguo rĩu arathaka, ithuĩ othe nĩ tũrathakĩrwo hakiri tondũ na no nginya twĩtĩkĩre. Finally rĩ gwĩtuĩka rĩu nĩ acoka kĩrĩa, nĩ acoka rĩrĩ rĩu yani finally nĩ gũthiĩ arathiĩ, na tondũ nĩ arathiĩ rĩ niĩ no ngai ingĩkĩyumĩria ndĩmũtware airport, ndingĩmũtwara tondũ ti niĩ ndakĩrĩhire na maũndũ maya mothe nĩ mamu wao ũrũgamĩrĩire, koguo rĩ niĩ ndĩrona ya missed call ĩhũrĩte rĩ ndimũĩ by the way, koguo ndiarĩ na bata wa kũmenya tondũ githĩ mũndũ ndahũragĩrwo nĩ thimũ nyingĩ ona cia mabũrũri mangĩ ndiatindanĩrĩire. No niĩ ndeka atĩ ndaingĩra online rĩ meciria makĩhenia ngĩingĩra Facebook. Koguo kĩndũ kĩa mbere group iria ara follow zilikuwa zimemfollow ama nimezifollow zenye alikuwa na follow huko cia bũrũri ũcio rĩ he group ndarĩ ya UAE ya Dubai kuma tene. Koguo kĩndũ kĩa mbere ndacemanire na mbica apostĩtwo nĩ akuire na ndĩ ngari-inĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa. So ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩhũrĩra mami witũ ngĩmũonia he kĩndũ ndona na nĩkĩamakia, ngĩra mami tondũ he kĩndũ ndona kĩndũ kĩu ndona Facebook rĩ mami witũ nĩ wa kũmaka, ngĩnjũria nĩkĩ, ngĩnjũria ũguo nĩ wamenya nĩ ũndũ mũru ndũkanjĩre, ngĩmũria mami ona ti ũndũ mũru, tondũ ndonire ona ndauga nĩ ũndũ mũru nĩ kuoya na impact. Akĩnjĩra nĩ ũndũ ũtangĩeterera ngoka, rĩu imagine Machakos anjĩra kana nĩ ũndũ ũngeterera na nĩ gĩkuũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ Jumatano na agacoka arĩa acoke Ijumaa. Ngĩmwĩra ona ti ũndũ mũru mami, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra. Akĩnjũria hau hakũnjĩra njĩtĩkĩre rĩ ndingĩtĩkĩra na ndũkanjĩre. Ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩrenga thimũ. Mũndũ ũrĩa ndacokire kũhũrĩra rĩ nĩ ũnjĩrire thaa ciothe unipigie ni emergency. Ndamũhũrĩra rĩ ndetĩkĩria kũnjĩra bado, ngĩnjĩra atĩrĩrĩ wewe nilikwambia ushuke tutaongea, ni kitu tunahitaji kuongea, ni kitu tu yangu, ona ndiamwĩrire bado. Ndakinya handũ area ya State House ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra isikuwa Kenya unataka kuniambia ni yenye nimeona Facebook. Akijua umeona nini? Akijira ati mimi hakuna kitu nimeona na ndiamwĩrire tondũ naona ndamũkinya nake ndaranjĩra. O hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩcoka Facebook confirm rĩu nyone message andũ arĩa makomentĩte. Handũ ha ĩcoke harĩa rĩ rĩu yacokire group ya gwitũ, he group yetagwo Mzee wa Nyama Connect, ngĩkora rĩu ningĩ nĩ apostĩtwo. Akĩnjĩra nĩ arathiĩ, ngĩmwĩra nĩ sawa, magĩbanga na gũgĩtuĩka nĩ kũragĩthio na gũgĩthio. Athiĩ akĩnina kĩndũ mĩeri ĩtatũ tondũ athire tuge February kĩambĩrĩria na acokire kwaria mweri wa ĩtano mũico-inĩ na kũu. No athiĩ nĩ athire namba ya kũnjĩra nilifika, no namba ĩyo ti yake, koguo no ta thimũ ũrĩa mũndũ andĩkaga message nimefika niko sawa, no kumanagia na hau onake ndaririe. Agĩikara mĩeri ĩyo ĩtatũ harĩa arĩria rĩ nĩ ka message ũrandĩkĩrwo na ti message atĩ ũgũkora atĩ nĩ kĩndũ mũngĩhũra story, no nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ univumilie nona ũguo. Ĩyo nĩyo yarĩ communication. No mũthenya wa mbere gũkanja communication wega nake rĩ yarĩ rĩu mweri wa ĩtano mũico. Akĩnjĩra rĩu nĩona raini ya kũu, hau nĩ ndonire raini ya kũu tondũ raini ĩrĩa arĩ nayo rĩ ti atĩ nĩ kwaria ĩtangĩaririe, ona rĩrĩa arauma Kenya atĩ nĩ communication hatangĩarĩ, no nĩ arĩ na thĩna wa thimũ ĩrĩa arĩ nayo bado yarĩ na mathĩna. Koguo nawe gũkorwo atĩ tũtira communicate thĩna ti atĩ nĩ warĩ raini ya Dubai, thĩna mũnene warĩ thimũ. Nĩ arĩ na thĩna yani thimũ nĩ ĩrahora, thimũ yani ndĩarĩ na ihiga rĩega. Koguo rĩ bata wake warĩ ona mbeca rĩ ambia agũre thimũ ĩngĩ nĩgetha rĩu hakorwo na fluent conversation ĩrĩa tũngĩkorwo yani communication sorry. Koguo rĩrĩa ekire atĩrĩ ebangire rĩ rĩu mweri wa ĩtano mũico nĩguo twambĩrĩirie kwaria.
akĩnjĩra rĩu kĩrona kĩrĩa kĩramũrigithia rĩ nĩ amaka tondũ kũringana na ũrĩa aumire gũkũ na contract ya 2,000 cia kũu no akinya kũu rĩ akora maũndũ marĩa mothe aihũrĩirio contract-inĩ rĩ nĩ vice versa tondũ akora kũndũ erĩtwo nĩ ekũheo accommodation akĩnjĩra akora accommodation ũraheagwo kwa ihinda wona warĩkia ihinda rĩrĩa gũthiĩ training rĩ nĩgetha agĩe gĩbandĩ gĩa kũu nĩgetha na driving license ya kũu rĩ accommodation yathirĩra hau nĩ inyuĩ mũrĩrĩhagĩra kĩrĩa bed space ongorwo nĩ irio rĩ nĩo marerũgamĩrĩra ongorwo nĩ mũtũrĩre wake rĩ nĩona nĩ wamũritũhĩra tondũ nĩ hĩndĩ aingĩra wĩra na kuma aingĩra rĩ mehia marĩa makoretwo maranyitwo na CCTV kamera barabara ihenya maũndũ macio ndaramenyerete rĩ mweri wa mbere na ndarĩ mbeca onire aya na rĩu tondũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ gũbanga mũndũ rĩ nĩ ndiamuonire ndĩ sawa kana ndirĩ sawa ngĩmwĩra nĩ sawa mweri wa 7 rĩ o ũguo akĩnjĩra ũhoro ũcio wa kĩrĩa no rĩu kĩndũ mweri wa 7 rĩ hau rĩ noho ningĩ ahanire rĩu ningĩ tambia gũthũka mũndũ tũrĩ expectaga kũrĩa thĩ nĩ gũkena rĩu ningĩ nĩ gwacenjia mweri wa 7 akĩnjĩra ena stress ena ũndũ ũramũgia mũno na nĩ arerira gũthiĩ ngĩmũria nĩkĩ kĩnjĩra we nĩ ngũkwĩra mũthenya ũcio tũtiaririe gũikaranga mweri wa 8 rĩu nĩguo twagĩire na conversation njega nĩ arĩhotaga tũraria hakuhĩ o mũthenya rĩu nĩ twaragia o mũthenya akĩnjĩra rĩu rĩ kuma ndathiĩ o ndoka gũkũ rĩ niĩ ndeciragia maũndũ makwa nĩ mekũgarũrũka na ngĩkena mũno na ngĩra nginya mami mũtũrĩre wakwa ndĩra expect nĩ ũgũcenjia na nĩ ndakenire mũno na rĩu rĩ ndĩcirĩtie mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia rĩ thaa ici rĩ kũringana na ũrĩa tũraria na mami rĩ mami arenda acokerio mbia iria o ũrĩa ndakwĩrĩte mĩario yake rĩ nĩ ta arenda acokerio kĩ na ndarora mbeca iria twahũthĩrire rĩ pati ya he hĩndĩ andĩkirwo gwa kambuni amwetheire we mwenyewe thutha ũyũ rĩ he handũ andĩkĩtwo wĩra na nĩ mĩeri anga igana na yarĩ mĩeri mĩnini mũno ningĩ he handũ amwetheire wĩra niĩ ona ndiamenyire kambuni ĩyo yetagwo atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩno rĩu arenda kũhikania mũirĩtu ũcio wa mĩeri 5 niĩ ndiamenyire kambuni ĩyo yetagwo atĩa no tũbeca tũrĩa arĩ natuo nginya kũndũ amũgũrĩire he handũ nginya amũgũrĩire gatuthi rĩ atĩ nduthi ĩyo yerirwo endie na anyitane na tũbeca tũrĩa arona kũrĩa amũnengere koguo ti mbeca ciake ciothe commission yake rĩ Simon akĩnjĩra already hĩndĩ ĩno anjĩraga rĩ nakinyĩtie 8,000 commission ĩrĩa mbeca iria we aneanire no nake mwana wa mamu wao rĩ rĩu nĩ ambĩrĩire gũkirĩmu nĩ 200 arenda acokerio niĩ rĩ hakwa ndiamwĩtĩkirie na ndiaregire tondũ nĩ ti ũndũ ndaigua mamu akiuga ningĩ no akĩnjĩra ũguo nĩgetha akĩona mbia cia gũgĩtũma akoka kana akĩrege gũtũma ũguo niĩ ndiatindanĩrĩire no mweri ũcio wa 8 kwa bahati mbaya rĩ kana gakwa gaka kanini gakĩrwara agĩkoma thibitarĩ ngĩmũtũmĩra mbica ngĩmwĩra atĩ mwana nĩ mũrwaru mũno ona ũkĩrĩraga mbeca rĩ ũnjĩre tũgwĩka atĩa koguo mũthenya wa mbere kuma rĩrĩa athire Dubai mweri wa 2 rĩ mbeca ciake cia mbere ndacionire mweri wa 8 nĩguo ndatũmĩirwo mbeca tũkĩruta mwana thibitarĩ na gũkinya mweri wa 9 ningĩ rĩ mwana ũyũ second born wakwa rĩ he kaũndũ aciarirwo nako gakuma tene kaũndũ tũtacurikaga nako mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa wagi kana nĩ ũndũ wa nginya ithuĩ enyewe ona ndikuga mũno nĩ wagi no nĩ ũrĩa mũndũ ũthiaga ũgatũra ũheaga mwana ndawa ũtekũmenya nĩkĩ ũthondekaga koguo rĩu mweri wa 9 rĩ ũndũ ũyũ wa mwana ũkĩhana ningĩ naguo ta wacoka ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩrambĩrĩria gũbuatĩrĩra mũno na thibitarĩ kũndũ ona twatũmĩtwo mbica nĩ ndirikana he handũ ndatũmirwo mbica 3 ĩmwe tũkĩmũhũrithie kĩaga mũrimũ 2 rĩ ngĩacumu mbica icio no rĩu rĩ ũndũ ũyũ ũgĩkorwo nĩ ũndũ somehow serious tondũ nĩ wakinyaga akahinga kĩoro akaremwo nĩ gũthiĩ kĩoro koguo tũgĩkorwo rĩu nĩ twambĩrĩria gũtake kĩrĩa action ya naihenya tũmenye mwana nĩkĩ twathiĩ thibitarĩ tũtiakĩheirwo kĩrĩa naihenya tũtiaheirwo kũhũrwo mbica na rĩu twambĩrĩirie kũheo ndawa tukĩrwo anyue ndawa kwa ihinda mone ũrĩa akũbehave anyua ndawa nginya kĩndũ mwaka ũyũ mweri wa kĩndũ wetatũ nginya mweri wetatũ rĩ Simon ningĩ rĩ nĩ ambĩrĩria kuga nĩ arenda athiĩ Dubai na tondũ arauga athiĩ Dubai rĩ ti mbeca nacio ona bado arenda gũkombera kũrĩ arata ake na niĩ nĩgetha athiĩ no ti thiĩ atĩ ngaikare o thiĩ njere njoke ngĩmũria ndathiĩ ndoka gũcera ũngĩtara mbeca iria ngũkorwo ngĩũka gũcera rĩ na thaa ici nona anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ arwarire rĩ anjĩrire njoke nyũmba amba ũtige gũthiaga wĩra ũcio ũrathiĩ ũcoke nyũmba wambe ũrore mwana
tondu undu ucio wa munyita ni huragirwo nginya cukuru mwana ucio athiagirwo atwarwo thibitari ni kaundu gakoragwo ari serious nikamugiaga riu akinjira atiri handu ha uri mothie kunene ukore mwana ningi ni arwarire ri abocoke nyumba kira ni ndirionaga ri nikio ndi musupportaga nakio koguo ikorwo ni ta take ningi full responsibility ya gukorwo kirio na nikio aritumaga o hindi no gwakinya mweri wa iri ri ningi ri is it mweri wa iri gwakinya o mweri ucio wa kenda last year bado ni ndariganirwo hanini ri ni hagire ni magĩa na issue na kambuni na ituika we niangania gutwara kambuni igoti-ini na ndumira maratathi ma igoti-ini kambuni ni ya mo stress ati anga sijui ni ndiamenyire uria hathire wega by the way ndingikwira uria hathire no ni ndumire maratathi ma kuonania ni uma igoti-ini ni uraciu kambuni tondu nginya ati kundu athiaga ofu ri ni rarehe thina nawe mwenyewe ri ni ararakara tondu mbeca iria abatie kurihwo ri ikaregwo agakora ndari mbeca koguo akinjira ni aguthiite ni arathie igoti-ini he mundu arenda mufuatire so at some point akiambia kunyonithio na ni arenda kuma kambuni iyo riu ucio ni mweri wa kenda koguo ikinya January cukuru yaririhwo January ri cukuru ndiarihikire January akinjira thii yarie cukuru wi warie na cukuru umere atiriri mangiriririe no mbeca riu turirihaga in 3 installments ikarihwo ogoro ni kiria ni tamu tondu ina tamu ni mieri 3 ri ndirihaga 15 na gwa thaa icio tondu riu ni akorwo na mathina ri riu ni akorwo ningi ndarahota guturugamirira wega so ningiona ni ndirahinyiririka ngicoka wira riu ri ndacoka wira ri ngimwira we kiria urionaga ri ututeithie tondu na hake haria ri niguo ni urarugamirira irio bed space na ni arugama wira uga ni arugama no ti kurugama arugama yes ni arugama wira he ngari iri arari no ari okugwa kambuni na thama nyumba iri araikaraga athi kuri nyumba ina aratake aria o me wira kinjira ri aya ogo nio mauma wira ri makariha nyumba iri maraikara na urira makona wira tondu na yangi ni magaga gibarua nao makariha uguo niguo maikaraga hindi imwe tugikorwo ka duration kau ka mweri wa iri ri ni ndirikanaga andumire mbeca na citaigana niguo January tutiarihire cukuru akindumira ciringi 12,000 na gicoka akindumira 5,000 he 17,000 cukuru yendagwo 1,000 hakuhi 40 tondu he balance tutarihite na kuu thutha we akindariria akinjira icio nicio mbeca iriona ngikiganira ikinya mweri wa 3 akiremwo ningi kugo balance igiuka kwambia gu file cia cukuru ikinya riu ningi mweri wa uyu wa gatano tuna balance ya na kuu thutha na cukuru ningi kiria kingi tamu ingi ni yaingira akinduma cukuru akinjira riu ri he handu he mundu anjira ni akugombera mbeca ona ndumira mbeca ri ndukambe guteng'era kwamba wone mbeca icio wambe uthie cukuru wi ndirenda mbeca icio uthie he ku mundu uranjirire ndindire uthie yani ni ari na mundu wa mutaraga horo wa spare part cia ngari spare part cia ranjira cia ngari ri ambiririe kundindikiriria horo wa spare part kuma mweri wena ni arerwo no tuone means cia spare part icio ciiki ati yani agatuma Kenya ni ngetha uria tungiona mundu wa kwenderia spare kamutumira mbeca uguo ikorwo tari side hustle na njira horo wa spare part cia ranjira ri ni ndiakinyirire muno tondu by that time I was so much into mwana ni ari murwaru muno na indo niguo tuguthie tuhurithie nginya mwana mweri ucio wena mbica koguo tukinya mweri wa 5 no kakinya bithi riu ningi hatire na mweri wa 5 no weigirira koguo riu hau akinjira he tubeca ngukomberwo ni mundu na wona ngombera mbeca icio ndirenda uthie South Sudan he mundu wa njira South Sudan wira ukorwo wi mwega muno ona wathie ku wona ungithie ku kuhinguke ri ukanjira nake kiugo kiu anjirire ri mami witu nake ni aturite andindikite muno akanjira ni arerirwo South Sudan ni kuri wira koguo ani andu ri manyitana na ni ndurite njiguite andu makiuga South Sudan koguo ri riria anjirire uguo ngiona atiri ungiona mami areritwo nake oni erwo ri kumanisha undu ucio no ko ni mwega ngimura riu ri twike ati akinjira tondu ni mbeca iria ingikombero ti mbeca nyingi ri na ni ukwenda gubatara guthie mikarire na kiri etha ogo ni mundu ungitukombera ngima ni mbeca ndigukomba tondu riu ni ndamenya ndahota gukomba ndigirwo akinjira ni akunjethera tubeca tunini hindi anjire ni akunjethera mbeca ndonire we anjire ni gukomba komba na igotumwo na ciatumwo cia mweri wa iri na cia iyo cia hindi iyo ri ciatumirwo na ritwa ria andu tofauti ni andu angi mandumira nake no ni aforwardire voice note ya gukorwo akinjira akira mundu ucio atiri woye ndumira mbeca icio mutumia ni aragia na thimu no ameraga ni school fees akinja mbeca icio ri ni ndi uri gustrago umenye ule cukuru kurihwo no kwa theci ndenda wambe uteng'ere
uthii urore kure kuhana ni wona kwanjagirira kuma January mwaka uyu wothe ni aturite njirite ni arenda kuinuka andu akinjira guku ri ithu twokire andu 500 muthenya wa mbere na kambuni no thaci andu aria morite ri tutigarite andu 300 kwa kambuni koguo nani ri ndageria kurora kiria kingituma ngoro ndi guku ni harite ndaga kumwira ni ndiragerera ihinda iritu na istoshere ni nyonaga wona mami ndacoka kuu ri mami akuona tari bia ciake ndendaga kwananga no ni wona wathii wona miere manori ukanjira njoke haya koguo igikinya thabari ni gukioha thabari mweri wa 6 ngithi South Sudan na ngicoka ri ndacokire June 30th ndoka riu kule nyenda communication ningi ndire na line MTN na kiuguo koguo ningi tutiageire duration ya wiki kende ta 3 ri tutia communicate koguo ndacoka ri niguo ndokire riu getha communication ndacoka Kenya ndoka ndakinyire 30th koguo ngitinda 31st tariki 1 niguo ndamwethire ngimwetha ngikimwira ni ri ndagithire na kuhana akinjira ri kurigana na wira onire kuhana ate ngimwira wira ule we urandumite tondu guo ni horo wa spare na andu ngimwira kundu ku spare part no tukorirwo twina mbeca nyingi muno kurigana na uria ndona tondu na investors era ma investite kuu ri ni andu meno mbeca urarora biashara uguo kona biashara ino competitor no nginya ukorwo ugibatara stock njega kana tukorwo tugietha ina mbeca njega tugakorwo ithuĩ ni tari gu supply ona so tukiaria kijana ni ati ungiwona tungika riu tugikiaria uria twaririe akijia riu ri gwa thaa ici ri he ihinda ndicirie nayo wita mucemanio tumenye ciana uri ingitigwo ngona tondu riu ona kono ni ri we ndangitiga wira tonete wira nyitie wira nigetha wi agoka koguo akinjira twambe twicirie uria ciana iguikara ngimwira ni sawa amwira anjira njimenye uria ciana iguikara ri nake mami ri onake mami no ari na bata wa kunjira tuthame onake ni endaga mami nake akinjira uguo arakwirire ri magikara na baba itu akinjona ni ndona uguo igari wega nitwehe ihinda mundu ndateng'eragira undu twicirie riu haria hagwiciria ti mweri wa 7 last month nitwakiheana ihinda ria gwiciria tu o mundu oke akamapu na idea yake ni riku ingi waka mweri gwikinya kindu tariki 13 ri igekora tariki ona ti 13 ni 12 to ni ndirikanaga ilikuwa siku kama 3 nyuma nigetha akwire tariki 15 na thikũ 3 thutha koguo ni kuma Saturday tariki 12 na 13 na 14 tutiaritie ni na kwaga gwitu kwaga kwaria ri tikuhitania nigukorwo thikũ icio 3 ri ni ndathi wira ngoka njereirwo nake akona ingirire gibarua uguo tugakorwo tukiuranwo riu ri gwakinya tariki 15 ri igikorwo kuria ndathite wira ndaingirire ndi mucerere muno nawe ni hari gathimu ka button angirendire kwaria na ciana kuhura direct ni aragia na kiria ni aragia na kana na ciana na gathimu kau no menda video ri no nginya mari njeterera nie ngorwo ndikuo koguo communication yakwa nie nake ri yathireire tariki 12 koguo 13 ona 14 yo 12 twaritie nake 11 Friday tondu 12 13 14 Monday yo na Jumaine tutiaririe na riu Jumatano ri niguo meciria manjirire atiriri ngure riu tondu muthenya ucio ndatindite muciri ngure bando nigetha twaranirie tondu ndari na mihango tauni ya gwetha stock na kiri ngiroka tauni ndarike ngiwa no ndokiumira ri niguka kumwetha na kwa bahati njuru ri igikorwo the whole day tondu ndingirite online ri ndagurire bando citha 10 cia hwaini ndirio tauni na bado ndingirire online na mathaa ma kindu binashara-ini ri niguo ndainukaga no he mundu atindire akihurira o mundu wa kuu gwitu mucii ni wa kuu gwitu no ndaikaraga kuu gwitu aigua ndi tauni akinjira ati wona wakinya ri uhurire mwani sawa ikinya binashara bado akihurira ringi wiku ngima ndi tauni ithe ndikurire ndi no ndu emergency ndirenda twari no ndungikuo ndu wa mundu emergency na ni biashara nguthiaga ukimwira ni ndakinya ni ngukuhurira ndia ni sawa nikikinya mucii ndakinya aca ndiokinye sorry ndiakinyira mucii ngikinya handu hau round about ni ya tauni ndamirie kinjira riu tondu ndi ngari-ini na ni relaxite ri reke nyingire Facebook ngihingura thimu kuhingura ri cikiamba kuingira ma voice note not voice note kiria missed call cia WhatsApp no namba ino ndirona ya missed call ihurite ri ndimu by the way koguo ndiari na bata wa kumenya tondu githe mundu ndahuragirwo ni thimu nyingĩ na cia mabururi mangi ndiatindaniriire
no ni ndeka ati ndaingira online ri meciria makihenia ngĩingĩra Facebook. Koguo kĩndũ kĩa mbere group iria ra follow zilikuwa zimemfollow ama nimezifollow zenye alikuwa na follow huko cia bũrũri ũcio ri he group ndari ya UAE ya Dubai kuma tene. Koguo kĩndũ kĩa mbere ndacemanire na mbica apostĩtwo nĩ akuire na ndĩ ngari-inĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa. So ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩhũrĩra mami witũ ngĩmonia he kĩndũ ndona na nĩkĩamakia. Ngĩra mami toni he kĩndũ ndona kĩndũ kĩu ndona Facebook rĩ mami witũ nĩ wa kũmaka. Mami witũ nĩ arĩ cukari na ndarĩ kuo nĩ akoretwo athiĩ gĩcagi. Ngĩhũrĩra mami ngĩmũria nĩ mũrĩkirie mũcemanio, akĩnjĩra akĩnjĩra nĩkĩ ũkwendaga. Ngĩmwĩra he ũndũ ndona na niĩ nĩnjũĩ nĩ ũgũkũmakia. Akĩnjũria nĩkĩ, akĩnjũria okorwo nĩ ũramenya nĩ ũndũ mũru ndũkanjĩre. Ngĩmwĩra mami ona ti ũndũ mũru, no rĩu ndonire ona ndauga nĩ ũndũ mũru nĩ kuoya na impact. Akĩnjĩra nĩ ũndũ ũtangĩeterera ngoka. Rĩu imagine Machakos anjĩra kana nĩ ũndũ ũngeterera na nĩ gĩkuũ. Na we hĩndĩ ĩyo nĩ Jumatano na agacoka acoke Ijumaa. Ngĩmwĩra ona ti ũndũ mũru mami, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra. Akĩnjũria hau hakũnjĩra njĩtĩkĩre rĩ, ndingĩtĩkĩra na ndũkanjĩre. Ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩrenga thimũ. Mũndũ ũrĩa ndacokire kũhũrĩra rĩ nĩ ũnjĩrire thaa ciothe unipigie ni emergency. Ndamũhũrĩra rĩ ndetĩkĩria kũnjĩra bado. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nilikwambia ushuke tutaongea. Ni kitu tunahitaji kuongea, ni kitu tu yangu. Ona ndiamwĩrire bado. Ndakinya handũ area ya State House ngĩmũhũrĩra. Ngĩmwĩra isikuwa kenye unataka kuniambia ni yenye nimeona Facebook. Akijua umeona nini? Akĩnjĩra atĩ mimi hakuna kitu nimeona na niĩ ndiamwĩrire tondũ unaona ndamũkinya nake ndaranjĩra. O hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩcoka Facebook confirm rĩu nyone message andũ arĩa makomentĩte. Handũ ha ĩcoke harĩa rĩ rĩu yacokire group ya gwitũ. He group yetagwo Mzee wa Nyama Connect. Ngĩkora rĩu ningĩ nĩ apostĩtwo. Ngĩona nĩ rĩu rĩ ũndũ ũyũ wĩho. Hĩndĩ ĩyo ndĩrona ũguo rĩ kwarĩ kĩndũ thina thaa ĩmwe nĩ thaa ĩmwe-inĩ. Kũrora comment section kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ amũpostire rĩ mũirĩtu ũyũ mũpostire rĩ nĩ mũndũ warutaga gwitũ wĩra. Koguo mũirĩtu ũyũ no nginya akorwo nĩ aramenya ũrĩa aroiga. Ngĩrora comment section ngĩona andũ arĩa othe mapostĩte rĩ ũndũ ũyũ nĩ ta akuire ithaa rĩmwe ihetũku. Tondũ kuma rĩrĩa mapostire rĩ apostirwo kĩndũ 11 na kĩndũ na niĩ nona nĩ ta apostirwo thinacara na niĩ ndona ta thaa ĩmwe. Niĩ ngĩrigwo nĩ atĩa. Ningĩ no wega rĩ ngari ĩto ĩragĩthiĩ ngĩinũka. Ndakinya nyũmba rĩu thiĩ ngĩyũragia ciana ciakwa rĩ ndathiĩ ndĩcionie maithori rĩ gwĩka atĩa. Haha no thiĩ ndĩyũmie na tondũ gwitũ gũtirĩ na mũndũ area ĩyo no niĩ njikaraga rĩ gũtirĩ mũndũ atĩ ingĩthiĩ gwitũ kana mũndũ witũ rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na mũciĩ nĩguo mami ndake ndarĩ kuo. Ũguo ngĩmenya reke ndĩyũmie. Ngĩinũka nyũmba ngĩthiĩ ngĩikara ona ndionirie ciana ũndũ na ngĩikara na andũ arĩa othe mũndũ ahũrĩra rĩ gũtirĩ mũndũ twaragia nake atĩ mwana wakwa no acuku ũndũ wothe. Na twana tũu tondũ nĩ tũnini rĩ matiakũranaga nĩ ndeto ĩrĩkũ ndaria na ndĩraria Gĩkũyũ. Ũguo tũkĩrara. The following day rũcinĩ rĩ mami witũ rĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndamwĩrire tondũ ũtukũ nĩ ndamwĩrire rĩ mami witũ thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ aumĩte Machakos na akainũka agĩũka. Ũgakĩnjĩra ndenda rĩu ũnjĩre ũrĩa ũranjĩrire. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ngĩmwĩra rĩu twĩke atĩa. Ngĩmwĩra reke hũrĩre cibũ cibũ ũrĩa rĩu twagĩtwaragwo gwake. Hũrĩra cibũ anjĩre mũndũ hakinya haha mũndũ ekaga atĩa tondũ already nĩ ndĩramenya nĩ gũkumĩra gĩcanjama.
Ora cibu na kwa bahati mbaya ri cibu akiuga ni araritaire wiki 2 hetũku. Koguo ri mundu ule in charge no gacibu wa sub chief ngĩmwĩra ndũmĩra namba tondũ nĩ ndarĩ na namba ĩyo tene na gĩcoka ndacenjia ningĩ thimũ rĩ namba ĩyo ĩgĩka atĩ. Haya ngĩhũrĩra rĩu sub chief ũcio agĩkorwo ndoire thimũ yakwa ngĩtigana nake hwaĩ-inĩ rĩ mami akĩmũhũrĩra, mami akĩmũnyitia magĩkĩaria. No rĩu nĩ ndauma gwakwa ndathiĩ gũikara gwitũ, mami akĩnjĩra rĩu rĩ tondũ tũtirĩgĩikara gwaku nginya niĩ rĩ reke ndĩmũkue tũthiĩ gwitũ. Tũkĩhũrĩra cibu ũcio, cibu akiuga nĩ egũtũma mũndũ, akiuga akĩtwĩra tũmũhe namba ya mũtumia ũcio rĩu ya mamu. Etha namba yake mũndũmĩre, niĩ ndiamĩrĩ hĩndĩ ĩyo tondũ thimũ ĩrĩa ndĩrahũthĩra rĩ nĩ ng'eni no ndiarĩ no namba ĩyo kuma tene nĩ ndamĩũĩ na mũtwe no mũthenya ũcio rĩu ndarĩ mũtharĩku ngĩmwĩra niĩ namba ĩyo ndimĩrĩ thaa ici. So akĩnjĩra nĩ egwetha mũndũ rũciũ nĩ agatũma mũndũ, ngĩra nĩ sawa. The following day tũgĩciria nĩ egũgĩtũma na rĩu mũthenya ũcio nĩ aramithi hwaĩ-inĩ na akiuga Juma nĩ egũtũmana, ndatũmanire akiuga mũndũ ũrĩa atĩ arahũrĩire rĩ atĩ aramwĩrire ndarĩ hakuhĩ. So tũkĩmũria twĩke atĩ agĩtwĩra ĩ kai ũguo ĩ thiĩ kuo ĩ ũthiĩ makũingata tũmenye atĩrĩ nĩ waingatwo. Akĩnjũria we ũkwendaga atĩa, ngĩmwĩra niĩ bata wakwa rĩ nĩ rĩrĩ ũma na kĩhoto nĩ atĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũgereire na mathĩ rĩ ndĩ mũtumia wa Caimũ tondũ ona kana nĩ athire rĩ ti divorce twarĩ nayo. Ũguo rĩ ndĩna right ya gũthika Caimũ. Koguo rĩ na gĩtũmi kĩa ndĩmwĩre ũguo akĩnjũria atĩ nĩkĩĩ gĩatũma uge ũguo, ngĩmwĩra tondũ niĩ nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ na nĩ hũrĩtwo mbara nyingĩ no rĩu rĩ igũrũ rĩa mothe Caimũ no nginya athikwo na ciana ciake no nginya cimũthike. Njĩra nĩ akĩnjĩra wĩtware kuo wona waingatwo rĩ tũkamenya nĩ ũraingatirwo. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩ Saturday rũcinĩ ngĩharĩria akĩgĩa andũ arĩa mokĩte gũtũhe pole no rĩu nĩ ndacoka gwakwa Saturday rũcinĩ nĩ ndacoka gwakwa. Andũ arĩa mokaga nĩ kwarĩ na atumia mokaga gwakwa, atumia acio moka mona gũtirĩ maũmboreci gũtirĩ hama gũtirĩ atĩa rĩ makĩenda gũkinyĩra, menda gũkinyĩra rĩu tũgĩkĩmera ũrĩa kũhana tondũ nona tũkĩrĩ itũra rĩmwe hatirĩ ũndũ wa kũhithwo. Magĩũka makiuga twĩharĩrie tũthiĩ nginya niĩ tondũ cibu augire niĩ ndĩtware kuo nyingatwo. Niĩ ndakinya barabara rĩ ngĩigua magũrũ nĩ makua, hinya ũcio wa kũingĩra mũciĩ ũcio ndiũrĩ tondũ nĩ mũciĩ itarĩ ndaingĩra mĩaka 11 nĩ hĩndĩ ngũthiĩ kũingĩra. Ũguo ngĩona aca ngĩcoka ngĩyũria mũndũ ũyũ mũtumia ũcio angĩthiĩ ona anjarĩrie ũru rĩ na niĩ anyonaga kwanja kĩndũ kĩa mbere agakua rĩ hatirĩ bata. Ngĩmera ndikũingĩra, atumia acio makĩingĩria ciana niĩ ngĩcuka angiuma niĩ ngĩikũrũka mũciĩ ngĩra mami ona tũtigũcoka kĩrĩa ndigũcoka na gwakwa ngĩra. Akĩnjĩra wĩkũ, ngĩmwĩra ndũnga tũtũngane. Akĩngĩra angĩra rĩ akĩnjĩra warega gũthiĩ nĩkĩ, ngĩmwĩra hĩhĩ ndona atĩrĩrĩ ona ingĩthiĩ anjarĩrie ũru njũrie kana kũu nĩ kwa mũthuri wakwa rĩ ena right niĩ ndigũthiĩ. Njĩra nĩ sawa. O hĩndĩ ĩyo ndagĩka nini itanathira rĩ atumia arĩa matwarire ciana makĩhũrĩra akĩnjĩra wĩha, ngĩmera niĩ rĩ ndurirwo biũ ndaturagwo nĩ answers no niĩ rĩ nyambire gũteng'era thibitarĩ no tũrĩ o haha hakuhĩ no nĩ harĩ o dispensary ke hau mzee wa nyama reke tũke. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩreka atĩ mũno niĩ ndaturagwo mũno. Agĩthiĩ makĩneo ciana matwarĩrwo ciana atĩ merwo ici nĩ ciana cia kerĩ tondũ gwakĩrĩ ona andũ aingĩ makorire atĩ sitting ĩyo yake ĩihũrĩte andũ no mathiarĩ toro na makora mamũtoro mama gũgĩtuĩka okĩrio oka rĩ gũtuĩka akĩrwo twakũrehera mahũa ĩno nĩ zawadi twakũhe ya kĩrĩ ũmũthĩ. Akĩmoria aya nĩa, akĩmoria we ndũmoĩ atĩ hĩndĩ ndĩrona ta ndĩramamenya. Akĩrwo ici nĩ ciana cia Caimũ no naigua arauga ndamoĩ no mwana ũyũ wa second nĩ amũĩ no auga ndamũĩ. Akĩrwo ici nĩ ciana cia Caimũ makĩhana rĩu no rĩu rĩ ndarerwo na hinya kũrĩ andũ tondũ ona sitting ĩihũire andũ nĩ kũhehererwo arahehererwo. Akĩmwĩra okay nĩ sawa nĩ karibu. Na tondũ mũhiki ũyũ ũmwe watwarĩte ciana arĩ mũndũ mũnina nini rĩ to my understanding no ko mamu aciumire nĩ mũtumia ũngĩ Caimũ ararĩ nake handũ nĩ ciana arehe. Ũguo nĩ akenire na ndendire kuonania ũru but immediately kũgweterwo ciana icio nĩ cia Nyambura rĩ ũgĩthũka.
akimwira weri guti handu aranyitanira nani akimwira he ona nyambo ndari na uru arenda munyitanira maomboleci murikie maomboleci horo cio wike atia munine akiuga mutumia ucio niki kiratumende kumuthukia ngoro na mutumia riria erirwo uguo ri hari undu ungi gieterera mutumia makiohora no matanayohora riria maingirire ri he andu maingiranirie nao na andu acio maingiranirie nao matina mamenya no ni matiga mucemanio na mainuka magioka ri magituhure magitwira manjuria kuria ndimeria ndi thibitari ngimera moke ngimoyaga tukimoya tukiinuka magithii magitwira uria merwo ona Sunday ri tukihurira cibu hwaini riu tutiamuhurire Saturday na tutiamuhurire Sunday yothe twamuhurire hwaini tukimwira riu ri nikuratumanirwo na uria arakiugira kitwira no ngiona namba yake ngimwira ndirarikanire namba ya off head ngutumire ngimutumira akijira ndagutuhe feedback nona kuma rira twambirie kumugia kuma Aramithi wenda heanaga feedback no ni tumuhuragira gatwira ni egutwira so twamuhurira Sunday yo feedback ndegutuhe Monday nigo ningi tukumuhurira Monday agitwira ni aramuhurire na aramwirire atiriri atige kugio ambe ombolece mwana wake na akiuria atiriri andu ame gutura magiaga nginya ri magie mwana wakwa emuone mukuo so ngimenya already na decreate kiria haro ni na tu kuringana na meciria makwa ri meciria makihenia makijira thie njethe wakiri na wakiri ndathi kumwetha ri ti wa guthi guthitanga ni ahe advice anjire atiriri mamu wao ni mamu ona ndagatiga gukorwo mamu wao na ni ndi mutumia wake na ona korwo ni no atwitua ndaranyenda ri ciana icio cie muci ucio ni ciao hatiri undu ingika ciana icio tuike cia muci ucio koguo na kihoto kiria ndiraruira ri ti giakwa nie ona korwo no ngirio thie mathiko ri ni matware ciana ithikane icoke koguo ni ngithingira wakiri nie ri ni ndirenda ndinoka guthitanga na ndinoka ndenda o advice uria guthiaga hakinya haha wakiri ucio akinjira he undu uria ningikwira ri ona wamakia muno guka kuhe ndeto cia riri ciana umenyaga cira uria wa mwana uria wakuire no ni ndinaguo ngikora riu ningi fairo ya ndiria semu aguthanira mwana agikwa 2017 ri semu wakiri ri niwe ningi wina cira uria ndiramutwarira thaa ici akijania na ndakimaka tukiaragia hau na ngikimera riu nie ri niona ti guthitanga ndirathitanga tondu na wakiri ucio ri ndathia kuri ri wakiri ucio ti mundu wa macira maiku na ki ni o mundu ekire arutaga uyu ari wakiri wa migunda na ki ndimwe wakiri wa migunda na macira maya mangi no ti wa gikuo koguo ni advice ndahoyaga agikinjira he you have all the legal rights ya gukorwo no hithurike muthuri tondu ha he marriage certificate na ha he na ciana na ona kana we no muhitanio na muthuri ume uthi ugithiaga ri ciana ciake ina right ya guthikana ngikimera uguo noguo ndirenda ngimwari hakinya ha mundu ekaga ate kije he undu uria gwika ri thie wethe cibu rutia he cibu one on one warie nake undu ungi ume na hau ona kware mari uthie kanitha tondu mutumia ni athiaga wona ware makanitha ri uthie wethe kamiti tondu kamiti muci ucio uguo niguo twagikire na tondu tutiendaga ngucanio ri tugithie gwe cibu twamuhurira ri akiuga mbice ndangioneka na ona gutire permit aneanite ya maomboleci wenderitwo kundu kwi maomboleci tigane andu makiuga uguo cibu ni tarenda kuyeheria ndoi uhoro wa maomboleci mwira ni sawa ngiuma hau ngithie ngikora mami ngimwira uria njirirwo ni wakiri mami akinjira riu uria tugwika ri nduguthii gotini tondu ni giconoko muno mwambiririe kugucaniria mundu ukuite kira tugwika ri reke ni tugwetha uria tukuona ki muthuri yani muthuri uria aturaga tumagwo ni Saimwathi ahoyane msamaha ri is the same muthuri ucio Bahati Mzuri nowe wari munene wa kamite ya hindi iyo na tugetha namba yake akihurirwo thimu kwahurwo thimu ri gwituika ndoyaga thimu uguo mundu wa mbere uria wakinyirwo ri ni munene wa kanitha dikoni wa kanitha gwituika thie aririo na ugithia kiaririo akiuga we ona ni amaka tondu matigwite ni mathiete nima na ni moe kwi mathiko na no mati uhoro acio mugukorwo ena mucii tondu hati handu magweteirwo mucii haya aikirwo riu ri Simon ari na mutumia na kwi hindi mahitanitie na mutumia ucio mwaka umwe na ni agithire agikihikania na thutha ucio ningi magitiganwa agicoka kwimuka no riu ona iguru ya maundu mothe ri uma na kihoto ni ati Simon ena ciana
na riu ona mangikorwo we na muka matiratwarana ri tondu aciari kurigana na riboti ria guothe turatumana turaheo riboti ya kuga matimuwi ri ona ngo matikimuwi ri nimetikira ki ciana igithike baba wao akiuga hake akiuga arenda gutumanwo kuhurwo thimu kwi chairman aririo acoke o maheo riboti yo nimekwenda kumenya na makiuga mathi marutithirio photocopy cia bathi na marriage matwarirwo ogo ndagikire kumanagia na hau chairman nake tukimutumira koguo chairman akioya ikinya ririoire akihurira mam thimu akimera riu ri he undu turenda gukuria tondu ati kumbe haha gatagati-ini ri ni mageragia ona wenyewe ni mamwirite mandike urology na akiassume uhoro wa kwandika urology no tondu riria akinyirirwo hindi ria akinyirirwo ri ni ati mucemanio uria wakoragwo kuu munene ri kaingi wacemanagio Saturday na riria akinyirirwo ri oigire mundu riria ciana ciakwa ciathire Saturday o iyo ri ni oririo hwaini ni andu akiurio ciana ici kurehetwo niki akimera ni nie ati ndirenda hucicwo mathiko-ini na we ndangitikira tondu oi twatigania na mwana wake miaka 5 mihituku riu uguo horo wa miaka 5 na miaka ĩyo 5 ri ndirauga ndina ciana ciao igire na omoi mwana wao ngoro he mwana ni umwe na ona matire sure na mwana ucio kana ni wao koguo ri mundu uria mangiuga na korwo ni mutumia uratamburagwo ri mangiratamburire caimwe na mutumia ucio wahikitio thutha biu no nake matingimutambura tondu wa riri akiheana gitumi gia kuga muiritu ucio ri akiuga muiritu ucio riria ahikirio muci ucio ri we niwe wamateithagia kumuhe irio na gia kuria na gia kunywa uguo yani na immediately muiritu ucio ikara kuo tona ndaikarire ihinda inene ri ni iguire uru tondu muiritu ucio amuguragira irio amagurira irio amanengere micii irio marie ri muiritu akoya irio akendia akanywa njohi atakumenya onake ari muriu koguo ri onake matikunyitanira ati na muiritu ucio ni arokite gukora ikarithia hau nja arona guti mundu uramwariria arauma arati koguo ndenda mwambe munyite atiriri tini athuire ni mwana wake gukorwo ari na mucii twakirwo guo ri no hakeheri undu ungi tugikira so chairman ni akinyirire muno hwaini ucio na agioka akiuria kiu hwaini na athie kuria ri mathi akimukomesha na tondu we ni arenda kurugama na mari akiuga ndeto yambiririo itura akiuga ni ndikuhota kuingirira ndeto icio tondu nima ingingirira na nima gukorwo muiritu ucio ni ati matiganire ri undu ri ningirugama naguo uria augire we na kanua gake augire ni ndikurugama na muiritu ucio ndikurugama na Saimo ndikurugama na nyina Saimo no ni ngurugama na ciana tondu ciana icio nima iho koguo ri iguru ria mothe tutiaririria uhoro wa mutumia na atumia riothe Saimo akoretwo nao turaririria uhoro wa ciana cia Saimo ni cigana cioke cinyitithanie ciana icio ithike baba wao koguo muthuri ucio akihura akiuga gutue ithue twethe andu a itura ria gwitũ athuri na itura ria nyina Saimo guikarwo thi koguo mami agitumwo kwi nyumba kumi ya kwao mami agithia getha andu acio agikimera uria guthiite onao makioya action ya na ihenya no before na moya action ri mutumia uria wa itura ria mwana wake ni ahurire thimu akiuga kana nego akitweni ni gutwiria twiragia kana mami witu ni arangite kuu kumenyekane ki kana kumenyekane ni ati aroiga akikimwira makiaria na witu na akihurira mami bado akimwira he undu ndirenda tuikare nawe thi owe no niwe wa muhurira thimu akimwira ndirenda tuonane nawe haya thutha ucio ri ni twacokire o muthenya ucio hwaini ri gwituika mutumia ucio ni ekuhura thimu riu officially riu ucio wa itura riao akiuga ni maretia mucemanio but before metie mucemanio handu ndariganirwo ri Monday yo twagwathio kwa Deacon na gwa chairman ri on Tuesday ni ndathire andu a media na andu acio media kira gatumira ndimethe ri wa mbere nie ni ndageretie ku postirwo Facebook ni mundu andu marute mawoni mao manjire atiriri kana nie muthuri ucio tutikaraga nake ri kana ciana ciake itire na right tondu ndubati gutengera mundu ucio ndakwirite na kanwa gake ndarakwenda ndakwirite mutiguthikana ucoke utengere borithi no woneke ta wina uru koguo ningi post ngietha mundu very famous urete gutinda ngitariria ngiuga ani postire koguo comment section ndarora ri ndia favoga ni na ndia favoga muthuri na ndia favoga mathainiro no ni ya favoga ciana ithike baba wao koguo hakigia mundu we yumiririe mutumia ucio ni mundu itoi ona kenda njui tuwaine kwaria na thimu
no mutumia ucio ni mundu wi London akiuga atumirwo namba ya nyina Saimo, we ni muciari ena 60 years, koguo no ahote kwaria nake muciari ta muciari. Agitumirwo namba, atumirwo namba ri ahurirwo igire atiriri aheanire mehia ta ndiwe ni ta makiria ni maria ndahirwo ni 5 no mari maingi tondu immediately ri aririe ri ndanyitirwo ni hasira ngitinia thimu tondu ahurirwo kindu kia mbere ugire atiriri augire ni ndoragire baba wao 2020 ni ndahire baba wao pressure muno, baba akinyitwo ni murimu muru na agikua. Na ambe umenye atiriri baba wao muthenya uria ni ndonire guka ucio ri ndamuonire muthenya umwe gwa cibu ndia ndatwaragwo ndi ndahika uguo, no thutha wa miaka 7 ni gwatuika ni ndirarumanire na ndio ndatwarumanire ku na tutire tuonana na muthuri ucio ati ni akua, of which ni ndina evidence kiria kioragire muthuri ucio tondu akirio kwao. Muthuri wakwa ni agithiaga thibitari agikwo akihurithio mbica ni ndiramenya, koguo ni ndoi kiria kioraga muthuri ucio. Undu wa keri akiheana kuga ni ndwarite sister yake borithi. Sister yake ni uria twikaraga nake broti riria ndahikaga, na sister yake ni guti handu turi twaharana ona tukorania niki wanjika kana uria ndu mahitanagiria nja tondu kuma na giko kana ki tutire twahitania. Agicoka akiheana sababu ingi akiuga ni ndi muhiku, ona aramaka kuigua ni ndirakire mwiri wa mwana wake na ni ndi muhiku. Na haha hagukorwo akiuga ndi muhiku ri ni augaga hikite ati ni ndatigirwo miaka 5 na nona hena mwana wa miaka 4 no ni arauga recently ni ndirahikire, riu hau ndiwe akimaanishaga atia. Agicoka oho bado akiuga ciana ti ciao, riu haria ni araugite umwe no riu ha ni uga ndahikitio gwake mwaka umwe, koguo ciana ti ciao. Koguo ri kiria gatumire hagie mwerekera wa ni guthi kwa media ri ni ndona no kurahiuha, koguo ngiamua kwenda kumenya atirire ke media ingirire media mahote kuoya mwena wakwa story yakwa nake mwana wake menya atiriri okay mwiri ndukite mwiri ti muthike na tondu ti muthike ri na DNA ni ikagwo na mundu akuite ri angikorwo ni akurugama na ciana ti ciao ri ciana icio ni ciekwo DNA ndirarega na hakia ni mahatire mwana wao ri ni ngaiganira no hagia ni hari mwana wao ri ucio ni magakirugama nake. Uguo ni ri the following day rucini ri ngetha na andu a media ngamba ngioerwo nikire ni K24 na at the same time ngetha andu a Inoro na matiakorirwo moka gwakwa ni andu a media a K24 ni makoretwo moya footage, but at the same time tondu ndiriona umundu ri mathi ngimera matikame post mera mutiga post mwambe hold twambe tuonekane egwitikira guikara thi tondu bata wakwa ndwari tukinyani kurutana nguo. Koguo ngira acio matikame post andu a Inoro ri makihura thimu makiuga ni matikuoneka muthenya ucio no ni mekuoneka the following day, makihurira thimu makinjira ehe ona tweciria atiriri tutaneka maundu macio mothe ri ona tutanoka gwaku kuoya story yaku ri reke tombe twike ati tondu othe kumbe ni macoordinateaga ongoro ni andu othe moyaga kiria ri script iyo ri ongoro ni wa Inoro na ki othe ri kumbe makoragwo wabici imwe. Koguo aria maroyete ri ni makora aya mena the same no undu umwe urariririo. Koguo acio makinjira atiriri tutanoka ri tareke tuma namba ya mamu wanyu ambe ahurirwo ni amarokite kuiguike feedback iria kuheana. Andu a K24 makimuhurira mamuhurira ri makiuga akimathiriu ahurirwo moigire atiriri uria itoe kana niwe woire thimu kana no ni acokirie atiriri kwirwo kuria ndirenda guthie ndenda guthie mbere meridi nao matinjui. Haya mundu ucio wa media kinjira ndumira namba ya cibu akihurirwo cibu akiuga enjira githi tauni makimwira turenda guke tucemanie tauni cibu akirega. Koguo hari undu ndirathi ngithomaga ona cibu thiini bado. Haya oho ri andu a media ni manjethire muno ningi makinjira ni twamuhurira na uria akiuga akinjira riu ukuona ati post ngimwira aca. Andu a Inoro makihura makinjira koguo ni twaheana namba yaku ni twatumira andu 3 namba ni ukuhurira ni andu a human rights umataririe nigetha tutana take action ri tiwaga gutengera uhurwo ni andu a human rights na ni ukuhurirwo ni mutumia uteithagia atumia aria matari na hinya. Ngimera mutumia ucio na ni turarite ucio wa kuruira ihoto cia mutumia uria ukwirirwo ngihuriro
ni ndumu evangelist ucio evangelist ucio twaria nake ri ona ndiamuheire into details. In fact ndiamugutire undu twaririe nake wa kumwira njikitwo gutire handu twaririe nake. Evangelist twaria nake ri twaririe tu nake guku anjitirie mbica cia muthuri wakwa na akinjira ni ataririo story iyo na ni ekumipost arafu ndimuhe ihinda ni tukwaria na akinjitia namba ya Mathaini Rungi mutumira namba ya Mathaini Rungi mutumira namba koguo ndiamutaririe atiriri mundu tuikarite miaka igana na kana twi hamwe kana tutire hamwe magiposti magicoka makimuhurira thimu riu we mwene ahurirwo ri hau ningi haria harandania kugite ciana ti ciao no riu haha ningi ni acenjia auga mwana umwe niwe wao uyu ungiri matimuwi na heana uhoro wa gikuo haha ni aracokera muno ni ndoragire baba wao haiya ngiona na undu uyu ndirautĩkĩte ari munini na undu uyu no urituhe tondu no aracokera na kigore ndimagereirie ihinda iritu atiriri na tondu mwiritu uyu twamuthikiririe ti undu munene naguo ri murarega kumuthikiriria niki gugituika gutwikira ona conference call nie na Mathi twaranirie thimu yahurwo Mathi akirega kwaria akiuga wende kwaraniria nanie akiuga brother yake akineo thimu brother yake akiuga mami ni murwaru muno ona ndari kuo ona thibitari ofuchi ndeto icio ciothe irakirietwo ri wambe umenye atiriri maũmboreci ni maitura igima na maũmboreci macio me maitura igima ri andu aria othe moka maũmboreci ti ati ni gukorwo maroka tondu ni muiguanite mokaga tondu kwina maũmboreci manyitanirwo mehere koguo kuri andu a maũmboreci marathi mwena wakwa na mwena wake koguo uria wothe araria oi andu acio othe maũmboreci ni maramusupport koguo report yothe no iraginyira haya koguo hindi iyo ya maũmboreci ri sorry hindi iyo ya kwerwo twikirwo conference call ango akiaria akinjuria nyambura tuturanitie nawe miaka mingi twahitania nawe aca ni ndirenda gucemania nawe baranga kuhetũka aca thina niki ndimura ona ti thina wihoi ni undu uria ndirenda nkori ona ndire na maundu maingi undu uria ni ndirenda munjikire ri ni twitikanĩrie atiriri mundu ni athiete na ndangicoka na munjire atiri gitumi kindu kia mbere ona maũmboreci macio mureka ri kwaria ma nini ni bati gwika maũmboreci na ni njitikirite koguo ni ndirenda ati mwitikire twika maũmboreci twi hamwe na wakeri thike muthuri wakwa tondu ni muwi uma na kihoto ni muthuri wakwa na wagatatu ri muhe ciana ciakwa kurusha tu ya kuonania ni kirie tiri wona mwetikira ri ni ndirona ta hari undu ungi na ngicoka ngimera no nyende muhe death certificate guti kindu kingi ndiretia akija atacokera ringi ngimwenderenda guthikana ciana ciakwa ithikane na heo death certificate uguo tu ona ndinona ta hari undu uretia murito riu arari uguo arera ndinona muiritu ta hari undu munene aretia reke ni tukwaria na family ni tukumuhe report hwaini ucio ni acokire akihurira na gugituika ati ni ngathi kwao rucio ni magetana thie kwao uguo no akihurira ri ahurire kunjira ni aratuma andu a media moke tuthie nao kwa Saimo tuthi tuhoyane msamaha maroigire matire no horo na nie ringi ngwire no witikire uke wambe ukinye ground umenye kuria kirathi na mbere ri ndungijira thie kahoye msamaha tondu mami ri kindu kia mbere ri tiria mbere ndamuhoya msamaha tiria keri tiria gatatu ti maita 10 ni atumanirwo nginya ni ithe wa Shiro muona ni kuremete na ni kira akinjuria atiriri hari nginya uthikane ndumarekereria ikono guo marenda ngimwe ndingihota na kira kingira mari Saimo miaka mingi ri ikarite ri nitani ndugamite nake maundu maria Saimo ikarite kana kuria guothe Saimo anagerera ri ni njui ruo rwa maisha maria tondu ni kundu kuingi ona ndeto iria ciothe ndaheana nyingi niria ndirarenga cia haifu no ni ngiririirie kundu kunene tondu ndire ho kuruta mami guo ri ndingenda undu ngwaria na kuwa media ithio ke nguhe ciakwa nguhingurire ngoro yakwa ndi yuturure na ndiguconoka we wi muciari ni ngukwira tondu ni nyonete maundu maingi na ngeka atia ngakiririria koguo ri uka ground wigue mwena wakwa no thie mwena wake we uwi ni mwena uriku wina uritu akinjira ni egwibanga but akinjira atiriri niki kiratuma we wigue no nginya uthikane ngimwira ndeke ngwire muthuri wakwa muoyo ri muthuri wakwa ambiririe kuona gikuo giake 2017 ona ti hitha ici ni turaga njiraga ingikua to muthi mwana wakwa ruga kaga second born mwana wakwa kungigatuika ndagaikie tiri irima ri
mwana wako ukanjia mwiri wakwa thiete yo kaburi haria mundu wothe no ende kuigirira ihwa koguo ti hindi ambiriria ni mwareke ngwire nungari mwana o munini ndoe kana ithe ni akuite ona ndarakurana mwana o munene ri ona ndari na uhoro no second born wakwa ri ndirafuata uria ithe ugire na tondu muthenya ucio ni wakinya ri ni metikire ona guo ni mwana ucio second ye athie athikane ndi sawa akinjira ni sawa akinjira koguo eterera mathaa mangi andu nigugeretie kumuhura na ndiramunyitia ri ndimugerie ringi reke ndimugerie riu twi nawe ringi na wona arema uhe ndagika ingi ningumuhurira tuone kana ni tukumanyitia tondu wangirekera ndigithia ni riri na mbere uraheire ni ya mamu wanyu no mamu wanyu ndari aretikira kwaria nani o hindi ndahura ri royo ni muru wa nyina no reke ni tukwaria nake tondu muru wa nyina ri ni ndona tari mundu uraerewa ngimwira ni sawa o hindi akigeria bahati mzuri thimu ikio yo riu conference ithuothe akirio anko ni muthire gwika uria turaririe nawe hwai anko akimuria atia akimwira tutiraririe na nyue mwiritu ni agoka kwanyu rucio mwambiririe maumboreci mwi hamwe ngimwira ni ndeto iria urahe ri urahe ndeto tofauti tondu we uroiga ni ndirarithie kwao no nie turahuriirwo turerwo ni gwakorwo na mucemanio Saturday koguo tweterere muthenya wa akinjira he gutiri uhoro wa mucemanio ndiroigira uthie kuna ni ndiratuma andu a media ngimani ko kindu kia mbere ti na uru no ndiguthi kuhoya msamaha wa kindu itoi na tete ni gukorwo ndikichwa ngumu no riri mucio ucio ndiendagwo riu ona wandu makunde wika ri ingithie hurirwo kuu ri ndathi gwika atia ni ndiguthie nungari akinjira riu anko no araigua anko akiurio uria ithu ta urahurire ira no rakinjira uria muraririe akiuga he ati aboti hanini ni turaririe na hena bata na gukorwo na mucemanio korwo ni apinga muno horo cio wa mucemanio akire anko akirenga thimu agicoka riu ningi akihurirwo ringi matioire thimu iyo ringi koguo mucemanio atinirio hau hura thimu kuma muthenya ucio ndoirwo thimu ringi no ngoro ni macokire kwaria thutha ndikiui no nie yakwa na yakinyire hau koguo bado nona ndinateithika nginya koguo ningikira o muthenya ucio hwaini wakiri uria akihurira kinja andu aku ni marari gwakwa wabici ngimuria gwika atia ati ni ona ndi uria harathire ndekunjira na ni ndi ndakinyira no muthu no nenjiria andu acio ni marari kuu kumuria uria mangiteithio tondu o matinjui akimera mwana muga mutimwe mwiritu uyu ri certificate ciho ni ndiracionire na akimera ni ngumutumira na igitumwo koguo ri akinja menya wikare uyu atiri wikare we muge andu aya hari uria marabanga na riu tondu ni bata wakwa bado utongucanio ri bado no gweterera mucemanio uria wa Saturday mucemanio ugikinya Saturday magioka family mama agioka magioka na brother yake omwe magioka na cousin yake na mutumia wa mwana wa family na mutumia wa anko na cousin yake o uge bado agwicoka gugioka chifu ucio sub chief gugioka andu itura andu akamite na gugioka elders ya kanitha koguo mucemanio wao mokire andu mathie kuhinga nguhi thate na mwana wakwa ri ugituika kwina nie kwina mami witu kwina sister yakwa na kwina atumia atatu mari akando koguo ithuĩ ri twathie andu atatu a family na tondu tutiekĩrĩtwo mucemanio ni munene uguo ri ithuĩ tutiakĩrĩ na ihinda ria kwĩharĩria tugiethe andu no gũtuĩka kwina andu itura riu yani elders ya itura a mwena wake koguo ithuĩ nĩtuona nĩmegũtuona wega tondu kwina mwena wake na mwena witũ koguo twi sawa mucemanio ucio twacemanirie kindu 11 cia hwaini magithie direct ona gutiri undu waririo gũtuĩka introduction immediately njikandugame njuge uria ndirenda wetwa uge uria urenda na nio maretanire mucemanio ngikimera ni njitagwo ng'ania na nini ni mutumia wa Saimo na ni kindu kiria ndirehoya ri ona ndire na maundu maingi ndiraugire mwitikire tutunyitanire maomboreci na ndike ciana muthuri wakwa thikwo ni ciana ciake na to ciana ciakwa ndirenda mwana wothe uciaritwo ni Saimo ciana ciothe ihucicwo mathiko na ni ndire na thina gukorwo ni kuhucicwo na kumanagia na hau ri ni ngihoya gukorwo ngiheo death certificate makinjuria ciba kinjuria
utanatengera kuu guothe ri twenda utwire atiriri utekuraihia ndeto ri utwire atiriri niki murorania na mamu wa Saimo. Ngimera nie mamu tutiuranagia undu na mbere nene itanaria ri aikorwo mamu ni iguaga uru anyona ri tondu ni expect no faint ni njui ni afaintaga o hindi anyona. Koguo ni ngimwira angikorwo mbere nene tondu ni njui no agie na undu ungimutura ngoro ri ambe njohere nigetha tuhote guikara thi twaranirie. Koguo ngikirwo njarie ngikimera no ndiakimerire ndeto nyingi bado ngirengarenga bado na gwituika andu acio kuringana uria megukite na githithi kiria megukite nakio ri hari uria marafinditwo no makora undu ungi tofauti tondu riria nderirwo njarie ri ndaria ri ndiaheanire ati gwathire no ni ndamerire hau kwanja ha cibu ni macenjetio makerwo ni nie ndwaranaga gwa cibu gwa borithi ni meritwo ni nie ndwaranaga borithi na ni nie ndwaragwo. Koguo ri makorire ndeto iria marahetwo ri na iria makora ri ni hena utiganu na ni ndiatindire ngiruta mamu nguo na ngimwira nie hakwa ngoro ni ndimuhitiirie bado ri ndio mwana wake netikire njohere nigetha tucovu maundu macio Saimo athikwo tweherie haibu itura nake agikirwo aria ri kiugo kia mbere kiria aririe ri aririe kiuga kwanja kindu kia mbere ni ndoire nitwanire na mwana wake ngihingira mwana wake mieri 3 nyumba na mwana wake tikuhikania hikanirie ni ndamuhikirie na gikihana ndeto iria heanire agikirikia akiuga ri amutumite nyama na atumana nyama ri nyama ndigana gucoka na murikana ni ndimwirire wega atiriri nyumba yakwa yari nyumba itari nginya kioro ati mundu ucio no gutuike ati athia kioro muhingire tata oikaraga buroti iyo no ni okauga atiriri mwanake ucio arahingirwo mieri 3 na hindi arauga na mieri 3 ri nigetha tuhane ati turi undu twinaguo na Saimo ri ona wari mweri na nuthu no ni acoka oiga atiriri muthenya uria we amenyire ri hindi ciothe o twacemania nake ri ni njikagia miario na ni tutire ngimuria tu kiuria kimwe ndenda ndimuria atiriri mundu uria ungindetera gwa thaa ici ri ni Saimo na Saimo ri thaa ici ni mukuo koguo Saimo ndangiukira arie ma undu ungi korwo Saimo ni ndarumaga mamu wao ri ni ukuona ta ngiumiriria guikara nani miaka 10 ndangiumiriria guikara nani utire mundu wina mutwe mwega ungitikira mamu wao muthi arumwo rucio aroke kuo. Koguo ri agikira kwa kiaria rikia ri akiuga ona he mbeca tuire na Saimo tukira ciringi 400 na Saimo na tware ngiri cio 400 ri tugicamania nake tukiandikanira ni tukuriha mbeca icio nake 200 na ni ndandikanira ri ni ndacokire ngieheria no noigua nginya kwa 400 kindu kia mbere citiari 400 ciari 389 na he 389 ici ri ona macira maria mothe Saimo ananyitwo tondu Saimo anakorwo na macira maingi muno ma borithi ri mami ndari aranga ona hindi twacuvaga maundu macio mothe nginya gutuike ni akoya ceki ri ndari acemania na ithuĩ handu kuria guothe twateng'era na athuri itura ria gwitu ni andu mangiaria twacemanagia na atumia aria arata a mami na twacemanagia na anko yake umwe peke yake brother ya mamu wao no mami ndaumire arangite macira maria Saimo mothe anakorwo na muona muthenya umwe no guku kamiti-ini ni kamiti na mucemanio ucio wa muthenya ucio ni uga atiriri nie nake he handu twacemanirie tukiandikanira no uga mbeca icio ni ndarire na nie nginya mbeca icio ikiura ona umuthi uyu kindu kiria ingiuga ndonire kiega kia mbeca icio ri no nga hindi iyo ndakiugire ni ndauga ni ndakorire ngurirwo indo cia nyumba uguo kiucio nicio njui na hindi anjirie mamu mwari wa nyina ni aramuhurire akimwira amwikire birthday akimahe 10,000 icio nicio mbeca iria njui 10,000 na kugurira indo cia nyumba no maundu maya mangi ri ngimera nie ri ndikwaria muno ri tondu ndambiriria kumuruta nguo njuge ananjika ri tiguteithia turateithia ona no kunura kironda tondu ni nguturwo tondu ananjika maundu maingi nake ni egugiturwo tondu ni ndamuruta nguo na no muciari kindu kingi ni ndina ciana cia muci ucio ona ngikorwo ni mami ni athuire muno ri ciana ciakwa ni goka cigae kirumi ingikaria makana ingikaria maheni imuture bata ni aturwo ni ngoro yake ndikenda kunura kironda haria gikinyite koguo ni ndageria muno guthaitirira nigetha ciana ciakwa itikanagwatwo ni kirumi kia muci ucio ngimara reke ndimwire nie Saimo arari first born kwao
na kiria ngiendire kunyitirira mamu wao ri ingikorwo ndina kiona nitete ndingimunyitirira tondu uma na kihoto ciana icio no igacoka muci ucio na kiria kiratuma bado jetie death certificate ri nyete mundu uria urandetagira muci ucio ri ni arikia kwehera ciana ici nikenda bathi nikenda ibandi na ngikorwo mundu mami ni aranjika uguo ri muthenya uria mundu ucio arikia guthikwo ri gibandi kiu gagira ku kana mwana wakwa ngikenda kugira gibandi ri gikagirwo ku onake akihuthira tamu icio ciakwa akiuga onake kiria kiratuma arege na ndethi ri ararega tondu Simon araciarite na iritu angi na muthenya ucio niguo ndacokire kurealize atiriri kamunyonyi karia ndoragia haria ni kau ri kumbe muiritu ucio ni athiite na nda ni acokire akigia mwana na agia mwana ri ona mathe haguku guothe araria ri ndigwicira he handu atetagira mwana ucio kuringana na uria aragia gukorwo no obatie kwirigiria kindu kiria gikia mwana wake koguo ri kamete wona yario ri akirwo riu we arenda atia we na family yake moigire matinjui tondu matire moka kundaciria matire maranga gutu makauga ni kuhikite na matire moka kuracia koguo matinjui ngimuria mami ono ngoro ndikimutike ndaciirie ri mami nake angiukira auge Simon ndeguthikwo tondu gwi ciana nake akiracirio mami akiurio we na bata wa kuracirio mami akiuga aca woga ndukire na bata wa kuracirio niki akiuga tondu niyo na Simon miaka mingi nire ni ndimurugamirire uguo na gwitie ruracio ri ndetie ruracio rire mundu akuire mundu ri ngira ndaciirie ni Simon na ngikorwo nionire ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ kana tũraciirie na kana ndatũraciirie na nĩ ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ kana nĩkĩ gĩatũmire tũmũhe mũtumia tũhũ koguo rĩ nĩ gũtirĩ rũracio ndĩretia koguo makĩhana rĩu mĩario kwaragio katikati ya mami nake gũtuĩka ndiaraciirio koguo nĩ marega matinjũĩ ona cousin yake ũmwe akĩrũgama kuga atĩrĩrĩ ona maka mũno koguo he mũtumia ũrarĩraga itũra mũĩ mwana wa mwarĩ wa cousin yake mũĩ ndarĩ mũtumia koguo ri ona nimangĩkĩgweteire mũcemanio mauge atĩrĩrĩ okay tutigĩkũĩ no nĩ tũĩ mũtumia fulani moigire o moĩ mwana wao ndarĩ mũtumia kimera nĩ sawa ngimera ũrĩa tũgwĩka rĩ tũtiũkĩte gũkũ twambũrũrũkanĩre ngwendaga nja rĩrĩ nĩ tũranyitanĩra kana tũtiranyitanĩra niĩ ndĩinũkĩra tondũ ndikwenda gũturwo nĩ makĩria nĩ ũrĩa ndĩraturwo makiuga ngĩkĩũrio rĩu nĩ kanitha ngĩũrio Simon ikarĩte nake mĩaka igana ngĩmera no harĩ andũ marerĩtwo njikarĩte mwaka ũmwe makĩnjũria wĩna maciana icio nĩ cia Simon ngĩmera tondũ ndikwenda kuga ĩ kana ca tondũ no hena niĩ rĩ ndenda Simon mwĩrĩ wake wakinya na tondũ ti mũthike rĩ nĩ ekwendie niĩ ndirarega ndirĩ ũndũ ndegete ũndũ ũngĩ Simon atanathikwo rĩ no nyende tũkorwo na rĩrĩ na gĩikaro o kĩa kuga atĩrĩrĩ ona ngorwo nĩ twamenana kana kĩrĩ ciana ici rĩ gĩbandĩ no nginya gĩgabatarania mũtũrĩre-inĩ wao koguo Simon atanathikwo rĩ niĩ ndĩrenda ndethi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩretia mũcemanio ũcio wageria kwarĩrĩrio rĩ ndathikĩrĩria rĩ cibũ arĩ kuo na mũnini watũmĩtwo nĩ mũthigari augire nĩ inspector no mũirĩtu ũcio gwĩciria no mũndũ thirikari-inĩ no ti inspector tondũ inspector wa gwitũ nĩ ndĩkĩmũĩ na madam ũcio akĩnjũria kĩũria in fact he mũcemanio ũcio wothe rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ na madam ũcio ndarĩtie aria akĩnjũria okay conclusion ya maũndũ maya rĩ gwatuĩka o maroiga maratathi macio maneo cibũ matigakome mwana wao matigakome mwana witũ maikare gwa cibũ mũndũ ũrĩa ũkamabatara nĩ akagĩra hĩndĩ ĩyo na tondũ already cibũ nĩ ambĩrĩirie kũnyonia red flag kuma harĩa rĩ ingĩmera ndirĩ ready ngĩmoria ndenda kũmũria kĩũria kĩmwe ngĩũria andũ a kanitha ngĩmoria atĩrĩ ndirarega ndirĩ mũgũre no na thaa ici ndirauga ngũrwo no ndenda kũria atĩrĩrĩ marriage certificate watho wayo ugaga atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ ya AG kana ya kanitha marriage certificate nĩ ĩmwe na yugaga atĩrĩrĩ yugaga andũ erĩ nĩ magatiga aciari ao moke maikaranie na mangĩgoka maikaranie rĩ ko nĩ niĩ hurũkĩte rĩ kana nĩ gĩciko nĩ gĩa Simon nakĩo gĩciko gĩa Simon nĩ gĩakwa koguo rĩ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ Simon ararĩ muoyo nĩguo wakwa nakwa nĩkĩo ndĩramũikia nja koguo nĩ niĩ batiĩ thike Simon kĩndũ kĩa mbere twĩtĩkanĩrio na maũmboreci macio mami areka rĩ areka tondũ niĩ nĩ kwĩnyihia ndĩnyihĩtie no nĩ kũhotwo ingĩhotwo na ti igoti-inĩ itangĩroka no ndirenda ngucanio kĩndũ kĩngĩ
ndeithia Simon njega nĩ kandeithia mũthenya ũmwe tondũ wa ciana ciakwa bathi na ndinoga tondũ Simon yakwa mũtũrĩre wakwa nĩ warũgama na ndinoga atĩ ndauga nĩ ngathi kũhika no rĩrĩ ndĩna marriage certificate rĩ ndatigwo nayo na njĩra ĩrĩkũ koguo nĩ ndĩrenda o kĩndũ kĩngĩonania nĩ mũthuri wakwa nĩ kũhurũka ahurũkire koguo kanitha rĩu ĩgĩkĩoerera ĩkiuga orĩ mwena wao rĩ onao nĩ mona hau hena kaũndũ no rĩu rĩ tondũ nĩ kwageria gũgĩcũmbwo kwa rema rĩ twĩke atĩa mũtumia ũmwe wa elder akĩmera atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe mũtarathoma Nyambura mwĩrire tene mũno decision yake Nyambura arenda death certificate na mathiko gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ koguo cibũ hau nĩho endire kuonania ndwara ciake cibũ akĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ ndĩretia death certificate ya mũndũ ũkuĩte njĩke atĩa nayo na family yao ndiranyenda ngĩmũria cibũ we administrator wa wabici nene mũno tondũ wabici ya cibũ ti wabici nini nĩ ndamaka mũno atĩ no ũrũgamĩrĩre ũria atĩrĩrĩ document ya mũthuri wa mũndũ nĩ yake angĩkorwo we ndũĩ nĩ yake rĩ na nĩkĩo nani ndaga bata wa gũkorwo document ĩyo no ũmĩkue tondũ nawe ndũĩ nĩ yake koguo rĩ niĩ mwena wakwa rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrũgama nĩguo gũthiĩ nayo koguo gwĩtuĩka cira nĩ warema ũtuĩka kai ũguo mathĩ okĩra mwena ũrĩa tondũ arĩ hanene na niĩ ndĩ hanene tũcemanie gatagatĩ tũhoyane msamaha ngĩmera niĩ mwena wakwa rĩ ti msamaha ndĩrarega no nĩ njũĩ msamaha wa ũhinga ndirawenda tondũ niĩ nĩndĩmũĩ koguo kũnjĩra tũthiĩ tũhoyane msamaha rĩ no rĩndĩ haha nĩ arakire mu nĩ ndarĩire 400 rĩ na ndiarĩire rĩ na nĩ ugire tondũ nĩ arauga nĩ ndandĩkanĩire na ndiandĩkanĩire rĩ nĩ msamaha ũrĩkũ wĩ hau koguo handũ hau hena thĩna ngĩmera inyuĩ nĩ kũhũthia mũrahũthia no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũrona kaũndũ gaka ta ge kanini no kaũndũ gaka mũrakua tarĩ kaũndũ kanini ona gĩkuũ no koime inyuĩ mũtikakoe ũguo mũrakoya na mũciĩ ũcio nĩ ndĩ wĩikarĩte na ingĩambĩrĩria korwo nĩ kwenjera ũrĩa wothe ndanerwo nĩ Caimo niĩ nĩ njũĩ na mũtũrĩre wakwa ũrĩ o hatĩka-inĩ ũguo nĩguo ndamerire koguo rĩ niĩ mũtikandindĩke ũndũ ũrĩa itegwĩka atĩa ngoro yakwa ĩtarawenda koguo tũkĩrwo niĩ na mamu wao na acio cousin ciake tũinũke wĩtigwo rĩu nĩ mami witũ na atumia acio mauma nao na rĩu andũ arĩa a kanitha kamĩtĩ na kĩ ũguo andũ acio makiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩoneka ena ũndũ arahitha ena ruo rũingĩ ngoro yake no nĩ arageria kũhumbĩra ĩkai wega andũ a kanitha macagũrwo andũ a kanitha magathi mamũkore we enyewe ũgĩcagũrwo andũ arĩa magoka mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ warĩ mũthenya wa Sunday wona gwakinya Sunday magĩũka makĩhũra makiuga nĩ mauma kanitha makiuga tũtigũka gwaku kanitha ndĩtĩkĩrĩtie tũikare thĩ gwaku tũcoke o kũrĩa tũrarĩ tũgĩcoka hau tũrathiĩ mũcemanio ũcio nĩ kũndũ kwĩna conference room na yani nĩ handũ tu no hau nĩ imba yakwa coka kũu tũgĩikara thĩ tũkĩaria rĩu makĩnjĩra nona ndeto iria ciothe ũrahitha gũkũ nĩ ũrahitha tũhe tondũ na ithuĩ no mũcirika witũ na no twende kũmũmenya koguo rĩ tũrenda kũmenya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe nĩ kĩrĩkũ koguo niĩ onokorwo bado ndiarutire nguo tondũ bado no ndiramũbatara rĩ no nĩ ndaririe rĩu makĩnjĩra gwĩka ũguo wendi waku twĩre rĩu rĩa mũico biũ final ũrenda atĩa ngĩmera rĩ atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũraugire nĩ mũrenda gũka ndĩrenda tondũ nĩ mũrakĩnjiguire ũrĩa ndĩraugire ira rĩ ona ũmũthĩ ndicenjetie njĩra inyuĩ ũrĩa mũrona makĩnjĩra ũndũ ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ tũrenda tũwĩtĩkĩre mũtige kũgucania na ngucanio yanyu nĩyo yagiria mwanake ũcio mwĩrĩ wake ũrehwo koguo tũrenda wĩke atĩrĩrĩ twĩtĩkanĩrie wĩtĩkĩre tũgũthikĩre mũthuri waku wĩna thĩna mũthuri waku gũthikwo nĩ PCA ngĩmera aca koguo mwĩtĩkĩre akĩnjĩra wĩtĩkĩra ũthikĩrwo mũthuri nĩ PCA na ũneo document icio tondũ nĩ mahena right yawe gũkorwo wĩna document wĩke atĩa ũhoro ũcio ũthire kana ũneo document icio ũneo mũthuri waku ũthiĩ ũmũthike kũrĩa ũkwenda ngĩmera either way rĩrĩ mauga nĩ mekũnengera mwĩrĩ wakwa mũthuri wakwa uma na kĩhoto ihinda rĩrĩa njikarĩte na maũndũ marĩa ngirĩrĩirie mũciĩ ũcio rĩ nĩ wendo wanjigĩte mũciĩ ũcio koguo niĩ nĩo mũthuri wakwa na nĩo document ona matikahe mbeca ona kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ contribution nĩ atigĩrwo mũthuri wakwa kana ekũnina mwaka moca rĩrĩ o rĩrĩa Ngai akenda nĩ ngamũthika koguo magĩthiĩ makĩnjĩra rĩu twatigana nawe anja igĩrĩ ũneo mwĩrĩ na ũneo kĩrĩa makĩnjĩra in fact ona ithuĩ tũkũrũgama atĩrĩrĩ tũu nĩ tũgũgũthikĩra mũthuri tũtingĩrĩgiria
no kindu kiria we uraruira ni document ona ithuĩ rĩ nĩma nĩtũrona hena ũma tondũ rĩrĩ document cia mũthuri na mũtumia ititunyanagwo koguo ithuĩ nĩtũgũthiĩ kũrũgama na atĩrĩrĩ ũrĩa we woiga koguo magĩthiĩ no makiuga tũtina support na tũtina support no ha hena maya atĩrĩrĩ document ciĩho tondũ nĩmetirie na ngĩmatwarĩra makĩona makĩnjĩra nĩmekũhe riboti koguo riboti ndiaheanirwo mũthenya ũcio yaheanirwo the following day, that was on Monday rũcinĩ ngĩhũrĩrwo thaa 4 cia rũcinĩ no elder cio kanitha akĩnja nĩtũraririe na mamu wanyu nĩtũratĩkanirie na maũndũ mothe ndona ta memega no tũtirenda gũkwĩra ũrĩa tũretĩkanirie tũrenda we mwanyu na kanua gake rĩ tũcemanie thaa 10 mũcemanio wa thaa 10 oige na kanua gake ũrĩa aroigire na kwahoteka rĩ hagĩe maandĩko mũcainanĩre koguo tondũ ndiũ nĩkĩ kĩracainanĩrwo rĩ kĩmera nĩ sawa tondũ niĩ hakwa ndaciumaga kaũndũ gaka nĩ kahũthũ kono etĩkĩre rĩ hatirĩ ũndũ mũnene tondũ nĩ ti mbeca ndĩretia cia macakaya na tikĩ bata wakwa no death certificate koguo gũgĩtuĩka nĩ megũka mũthenya ũcio rĩ nĩndateng'eraga thamiri yakwa tondũ bado ya ndarĩ njega rĩ thamiri yakwa nĩ yanjĩraga no mate mwĩrĩ bado koguo ni thamiri yakwa no yanjĩraga atĩrĩ igũrũ rĩa mothe kana ndirĩ na maũmboreci kana kĩrĩ nĩ batiĩ gũkorwo ngĩmenya in case ingĩtigĩrwo mwĩrĩ ũrĩa ingĩroria koguo nĩ ndabuataga menye nĩ mocarĩ nĩ mbia cigana ndabuataga menye kaburi nĩ mbia cigana atĩ kĩngĩthũkana mũthuri wakwa bado ndigate koguo ningĩũkĩra ngĩthiĩ taũni ngĩcoka no ngĩcoka rĩ rũcinĩ rĩrĩa ndaingĩrire taũni nĩ ndonire mũtumia ũcio wa itũũra na mami makĩingĩra handũ tondũ kũrĩa maraingĩra ũcio ti hatirĩ handũ ndĩrahucika ũcio ti mũtũrĩre wakwa rĩ na ti maũndũ makwa rĩ ndiatindanĩrĩire na makĩinũka rĩ ĩgĩkorwo nani nĩ ndathiia kũingĩra ha Safaricom nĩ ndenda kũingĩra gwa Safaricom makĩnyona na mũtumia ũcio wa itũũra rĩ nĩ arĩ na cuka arĩ naguo Saturday mũcemanio-inĩ koguo kũnyona na ngari-inĩ mbere rĩ akĩgucia cuka atĩa na agĩcoka agĩikara nĩgetha wĩ wa kerĩ rĩ ndageka atĩa ndakoneke na niĩ ndiatindanĩrĩire na tondũ mũthenya ũcio ndĩ taũni twathiĩte na baba witũ rĩ ngĩhũra baba ngĩmwĩra atĩrĩ Ngai mathaa nĩ mathiĩ mũno no naga Safaricom ndinateithĩka ĩ tondũ nĩ raini ndabataraga kũ replace na ngĩrora raini ĩyo ndĩngĩkĩ replace ĩtarĩ thimũ-inĩ koguo ngĩmwĩra ũka tũinũke tondũ na mathaa nĩ mathire nĩ thaa 10 ĩrorete koguo kũndũ ona ndarĩ ngerere mocarĩ na kĩo na ndiathire kĩinũka twakinya o hĩndĩ twakinya rĩ andũ a kĩrĩa makĩhũra thimũ andũ itũũra rĩa gwitũ makiuga nĩ makinya mũcemanio-inĩ nao andũ a kĩrĩa rĩu marũgamĩte nja matingĩrĩte kũu conference room kũrĩa rĩ nao andũ a kanitha makĩhũrĩra makĩnjũria kaĩ mũikarire atĩa nĩ mũtũigire mũno ithuĩ ndũkire na tũnyuire cai na tũikarĩte ũguo ngĩmera ona nĩ ngumĩte na nĩ sorry reke njũke ndagĩka kũmera reke njũke ningĩ rĩ less than 5 minutes o nyingĩre tu ndĩthambe tondũ nona nĩ kuma rũcinĩ makĩnjĩra ona tiga gũka ĩ tũraigua ta mũcemanio wacenjio nĩkĩ wacenjio tondũ rĩrĩ mamu wanyu arauga nĩ mũrwaru mũno na ndangiuma ũrĩrĩ no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ndamuona taũni nona nĩ tondũ bado ndirĩ ho kũthũkia rĩtwa rĩ ndiameria nĩ ndamuona ngĩmera auga nĩ mũrwaru atĩ ona nĩ egũtwarĩtwo thibitarĩ rũcinĩ na acokio ngĩmera nĩ sawa rĩu akiuga mũcemanio nĩ rĩ auga atĩrĩrĩ ũpostpone nginya aramithi sawa aramithi twegagĩkinya tondũ nĩ Monday koguo no Jumaine na Jumatano little did we know atĩ ti mũcemanio acenjia nĩ maũndũ make mothe acenjia koguo Jumaine rĩ rũcinĩ rĩ niĩ ngĩũkĩra thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra harĩ ũndũ mũru koguo bado no ngũthiĩ mocarĩ ndathiĩ rĩ gũkinya mocarĩ-inĩ magũrũ magĩkua na magĩkua ngĩremwo nĩ kũingĩra na ngĩremwo like ndathire hau ngĩikara ũguo na ndingĩrire ngĩwacoka nyũmba rĩu ndacoka zero nĩ baba witũ wandwarĩte akĩnjokia nyũmba ngĩikara nyũmba ngĩkoma gwakinya kĩndũ ũtukũ rĩ kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ rĩ hena mũcamaia mwema werutĩire kuma rĩrĩa cia postirwo agĩrutĩra gũkorwo nĩ arandindĩkĩra mwĩrĩ nĩ arenda kũmenya ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũrenderea nake arĩ o Dubai koguo akĩnyandĩkĩra message akĩnjambia wĩa mwĩrĩ wa mũthuri waku nĩ ũraripatriĩtwo ũmũthĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Jumaine mathaa ma thaa 2 cia ũtukũ ngĩmwĩra atĩ woiga atĩa akĩnjĩra ũguo nĩguo kũrĩ koguo rĩ angĩkorwo nĩ ũrathiĩ airport wĩharĩrie ũkinye airport tene na before anjĩre ũguo rĩ kĩrĩa gĩatũmire ende kũnyitĩrĩra madam ũcio rĩ andire kũnyitĩrĩra tondũ mũthenya wa mbere ũrĩa ndaingĩrire TikTok live njũrie andũ msaada ũrĩa andũ mangĩndeithia naguo rĩ sister ciake na andũ a kambuni
ti andu a kambuni sorry na andu aria mari majuri mamu o kindu kia mbere riria menyire mwana wake ni akua ri ethire mundu uria ni nju mundu ucio ndatigirire secretary thecindwe kana ni agitwikira wakiri kana no secretary wakwa wakiri magituma namba kou na agituma gibandi giake nigetha mwiri ugiuke na ritwa riake na agicoka mugukineana namba ya nita mundu ucio ni ndiu kana ingimwita wakiri kana ni secretary wa wakiri ni ndimuye secretary koguo mbeca ciothe ciumaga majuri ikihingo igituika mbeca ikuingura kurio koguo kindu kia mbere ri ona kora he handu ingiateithikire ri ni hati handu ndateithikire na andu a kambuni ona aria Simon araikara nao nyumba imwe ri ni moi ndiho tondu ndanaria nao ni manahurirwo ni anahura thimu akaja salimia marafiki zangu tukaria nao koguo ri ni ahingithirie handu hothe ati ingituika ati no nyone kindu gwituka na gicoka gwa post ri mbica yo ngimiona ikineanwo ina na account ya mugithi ucio mundu ucio ni mugithi koguo ri ni magangire app o handu hothe ndathio na TikTok ndingiona uteithio ndaingira live magoka makauga ucio arari mumaraya wake iyo ni njangiri ahikitie mwaka umwe ari mukuru ona ari mukuru kwa miaka kwi Simon na miaka 15 koguo andu othe TikTok igikorwo riu ni yacenjia nginya mwerekera guti mundu wa hota guthikiriria tondu ndaingira uguo ndoneka andu othe a mwena wao aria me Gulf na makacoka makahingura a lot of accounts fake makarumana koguo ni ngoretwo ngihurwo bara nene muno ni andu a mwena wao ni iguru ria mothe no ni marabaitaga nanie tondu ndingituma sister yakwa karumane ndingituma mami witu akarumane ndingituma mundu agwitu akarumane koguo mararuaga andu aingi muno na mundu umwe koguo ri muthenya ucio riu wakiria ri muthenya ucio wa gutumana account iyo ri watumana mutumia ucio ni aingirire live riu ucio watuire itua ria kundeithia na akiuga ni arenda kwaririria ndeto ya Simon na enda kwaririria nake ni arumirwo wega biu makiingira live makirumana makimwiraga uria aranyitanira na njangiri ki nake akimera ndenda kurugama na njangiri tondu ona ndirarugama na njangiri yo ni ndenda kumenya kana ni mara ndenda kumenya kana araruta wira kirabu kumuroiga no ni ndenda kurugama na maya atiriri ciana cia Simon no cio ndirarugama nacio koguo ri ciana cia Simon iheo gitio ihithike baba wao koguo ngimuroiga na njangiri ni ndirenda kumenya koguo muthenya wa mwiri watua guka ri o nginya cio ni mageragia kuhenania makoiga na kuu muci makauga ni marenda gwikwo harambe Simon mwiri wake ni ukwamite marenda mateithio kurehe mwiri na uma na kihoto Simon nginya mwiri wake marehagwo ni kambuni gutiri handu family yarugamagira koguo ni mari na njira nyingi muno cia gukorwo makiona mbeca wacoka makigura WhatsApp accounts na nginya mwiri warehwo ri nginya mwiri we muthike ri WhatsApp icio no cietagio mbeca koguo ri ni ndarora iguru ria maundu macio mothe ri muthenya wa gugikinya mwiri ni wakinya na nie hakwa ngirutira njuga kana meguthi kuhura no airport ni nguthie ngibanga mami akinjethera andu akijani ndigugutwara na tikukurega ndirakurega no kiria gigutuma ndege guthire gutikoneke tari ni ngirugamagira mehia no ngoro ni watuitwe ni urenda guthire reke ngwethere andu aria muguthie nao wike ati ngitwarwo ni atumia igana na arata akwa na sister yakwa na ciana cia sister ciakwa koguo magiuka moka ri moka gugituika riu ithu tugikinya twakinyire kindu thaa 8 kou akinya airport thaa 8 tugithie kuu kwa kiria cargo center find out ngirwo ni makwina human remains na details ciho na ni mwiri ni gukinya thaa 10:50 ndio riu ni kindu thaa 8 ngirora ngiona kindu kia mbere ngihota kurura guku tondu manginyumira ndiuri meguka mahana koguo kindu kia mbere ngicoka ngari thamiri yakwa ikinjira na mbendoke ndengere borithi ya hau in case no hagie undu wothe tondu no manyone ri kana undu ngiumire ri na ni nderehe ri ndiure guguthie koguo ngithi police station yaku na ngithie ngithita ngimera ni ndi kuu na thita kundita mutumia wake na uria kurathi ngira wacoka kuu in case of anything to aware koguo coka uthie wikare weterere mwiri uke uguo ni ngiuka ni ngimenya atiriri aya ngimera thii o mundu ethe position iri yake guikara nigetha magiuka ngoro mena uru ri ni mukumenya ati ndauma ri undu uria ungikika mwiri ndi na andu aya ngetha hatiri mundu metwari nake no ciana cia sister ciakwa igiri na atumia tugukite nao hatiari mundu me ngari iyo yitu tiga ndereba peke yake
koguo tugithie tugikara no kirega te mathi ndamera mathi maikare ku to ni ndamenya no nyume guthie kuria kurehe mbitika koguo thaa cia kinya ri immediately reke ngwire mathaa maria ndege yakinyire ri nao niguo makinyire no undu uria wa magegania ni atiriri hindi riu niguo ndambiririe kuona reality ni ani hit atiriri ati mwiri ucio ni wakinya na riu ndio undu ngingika ni ndiumire ngari-ini no riria mokire ri aria ngwirite mathi maikare kuu ri ona nio manjire ndukagerie kuma ngimoria niki makinjira hingura WhatsApp yaku airitu ya sister yakwa makihurira mbica andu aria othe mokire mehumbirite uguo magekira maski na magekira mahudi mavin koguo nduramenya no ura deal nake na mundu uria ndamenyire na ihenya ri ni mathi tondu ti mutungu ti muraihu koguo ona muthiire wake ni ndikiui na mutumia wa itura acio nio ndambire kumenya ndatumirwo mbica immediately mbica ciothe ciatumwo ri atumia othe ni ndamamenyire no arume aya othe hatiari mundu wa family ndiramenya ni ng'ania koguo ri tukirikia kumenya hari undu ucoretwo tondu nginya mukire wao ri kamite ni gwabangitwo muthuri wakwa agathie agatwarwo mocarĩ ya PNN Naikuru na ngari iria ikamugira ri no ya PNN no muthenya ucio wakinya ri ngari iria yamugirire ri moka ri mokire ngari igiri nini magioka makiamba gucugurika kuu na mathie gucugurika ri gwituika hena kiria kiraga matiari na pini okirwo ni marendekana pini gwituika pini ri uria ungituma no itumanirwo na thimu tondu pini matiari koguo ni maheo ihinda koguo kamwiria kuma thaa 11 ri mwiri wao ri kagia gukirio kindu hakuhi thaa 1 gukite o hindi yo ri ni twaranagia atiriri na ndereba uyu ndari nake ni mucoro uriku uracoro tondu ngari ya PNN ndinoka koguo ni tuonaga hena undu ucoretwo o ndagika ta iyo ri ngari ya mwiri igiuka yoka ri ngona ngari yandikitwo aria makihurira akinjira rora ngari iria yoka akinjoera mbica ngari ikiingirio mwiri tukiona ngari yandikitwo Sentani ino tutimiui na tutii kuria kana gwi mocarĩ ya kindu ta kiu ona ndirĩ ndaigua ni thamiri yakwa o rimwe hakiri kiukira namba ino ngihe ndereba wakwa ngimwira atatumira mundu hatikagie ni thimu citu ahure thimu ande kumenya atiriri tugitumira mundu ngimwira atatuiria ngari iyo ri ni ya mocarĩ iriku mundu ucio akigia na ugi akihura thimu na agibuatirira akimenya mocarĩ andu acio matiri mocarĩ no ni mari ngari ni mari duka igiri cia mathanduku guku Nairobi opposite City Mortuary akiuga duka iria ingi nayo ni Naivasha na ahurirwo ri na disclose maundu maingi tondu ni ugirwo na he mwiri urarutwo airport na wathi Naikuru no nake nda disclose agati tondu ni oyo undu ahenirio ni mwiri wa mundu ukuite Naikuru na nitwarwo ena undu angi yani ena package ya gukua mwiri nake kuo no mende magirwo mwiri Naikuru urehwo Nairobi uguo nake ni undu tondu ni biashara ri akimarora no wega tondu he ngari yakwa irauma airport na yoka Naikuru koguo mungibanga ri erikane na mwiri uria no mwerwo mwiri wanyu transfer yo koguo hau tukiamba tukigia details cia mbere andu matiri mocarĩ koguo hari undu uracorwo koguo ithuĩ tukirana atiriri ngira andu aya atiriri cokai ngari-inĩ ni tume to make sure tumania na ngari ino tumenye mwiri uyu kuria warorio to our surprise ri macorete mwiri urarutwo airport ugathikwo ihurirwo thimu ri barabara ri twari Cabanas City Cabanas tugithie twakinya City Cabanas magiuka twari mbere yao tukinyihanyihia thabari magitukinyira magithie magikinya Cabanas mbere itu magipaki ngari hau o ngari ino ya mwiri ikiongererwa arume angi na onacio moka riu ni gukiire ni 1:30 na moka o mehumbirite
na moka maingira ngari ya mwiri riu ona tukari turia tunini ri twina andu acio angi no mathi na mutumia ucio ri na arume igana ona naya moyo kabana cire maingira ngari ya mwiri. Haya koguo maingira ri already nona no turamenya hari undu urabangwo koguo ithu tukigeragia gubuata mwiri gukinya haria kinungi hau kianda hanini ri hakigia ngari yo ni yathia ihenya muno na hakigia bahati mbaya ngari igiri ikiharurana koguo hakihinga jamu o rimwe koguo ngari yuma na ihenya biu ri no ngamugukionana nayo tukihingirwo ndagika cia kira 10 no ithu tukimenya bado tutina lose tondu already ni twirirwo atiriri mwiri ri ngari ino ya mwiri ri kundu kuria ngiruta ithanduku ni Naivasha koguo turi aware ko tugiteng'era tugikinya Naivasha tukiririria nduka iyo hari iri tugithie o hindi turaingira Ngai ndakomaga ri ngari igikorwo ni hindi raingira hau koguo ngari ikirorio na thiini igithie kiingira igikirwo kiria yekirio tutiamenya riu niki kirathi na mbere tondu riu ri ona irorete na kuria tutiramenya na tutirenda kwiyumiria matikone ngari iri kumabuataga kuma kuria ngari ni ironeka o ni kwihitha bado. Haya makithie makioya kiria moyaga riu hau tutiambire kumenya niki gucoka gukura na baadaye magithie mathie ri tukirana riu haha uguo mathi na maingira na Naivasha ri tukirana tumaume thutha ngira mutumia umwe haba nduthi wihumbire ufuate ngari umenye kuria yathie koguo ngari yafuatwo ri ikioneka yathie mochari ya Naivasha koguo githe tukimenya mochari ni kwa waigwo koguo meciria maitu ri haha no magagu tutie kana mwiri wathi gutigwo kana mwiri wathi guthikwo tondu ni twirirwo mwiri wathi guthikwo no tondu Ngai ndakomaga ri hakigia na mundu umwe wa thoko mahurirwo me kuu makirwo mathiko ni umuthi na mathiko ni macenjio na ihenya koguo he mundu o bado wa family murata ri agituria inyu ni murathi mathiko tukimuria mathiko mao kai to andu makihurwo gwatuika mathiko ni umuthi koguo already tukirugira mwiri uyu ni gwikirwo rekirwo cenjio tu mwiri uthie koguo ri ni tutagikara hau twike atia nditu tutiaturura ihurira cifu icoka he cifu ngimera cifu ndakwirio nyandikire marua kirega ndenda unyandikire marua ndenda guteng'era igoti-ini unyandikire marua makuga atiriri mundu ucio ni akinya Kenya akinjira we ndangiandika ngimure ndungiandika niki ndingiandika tondu wa riri ona ndirageria kurora kira mugayo gucaniria ngaga no imagine mundu aikwira muthuri waku ndubati kugucania. Haya makiria moguo ri akiongerera kunjira atiriri wenderetwo horo ni ndoiretwo horo wa mwiri uragirwo na nie ri ni ndina mehia tondu ni arariria kuga neo maratathi macio ndirarega ngimareke ngwire cifu ona macoro mothe uranjira ni njui atiriri Ngai uria urihanagiria no arindihiria ngitinia thimu anga cifu ningiagita mucemanio akiona aca akihurira akinjira koguo ni kwenda guthi mathiko ngimira korwo ndikwendaga mathiko ri gwiciria ndingira kuhurira uguo wothe akinjira atiriri riu ri ni andu acio matinjirite uhoro wa mathiko ni umuthi tondu ona ni ndi wira uguo ri ogo ni uguthie mathiko wathie in case kuumira undu ri ni ukunjira ngimuria ingithie atia mathiko nditware na already ni wona uria kwaikara. Haya ni ngihurira andu a kanitha yao mori makinjona ithuiri aria othe mokite mucemanio ithu tutie kundu kwi mathiko no ni turaiguire fununu mathiko mekuo no tutiiritwo na tutinakirwo ri tigukimanisha turaikirio nja uguo ithu tutirathie mathiko na ni uramuthika tutiui tondu riu ndenda kumenya kuma kanwa kao atiriri nio maramuthika itoi ithu tutiui tithu turamuthika ngimuria kamiti ngihurira mundu wa kamiti ithu tutie kundu kwi mathiko no uratuhe wi nama. Haya koguo ngimenya andu othe ni aikie no riu ngiambiriria gwetha namba cia andu aria othe njui thoko makiuga ni andu acio ni mauma no maihenya ona ko tondu matirabangite ri mauma nginya na maburoni koguo tutiui ngihurira mundu na kwa cucu kuria athia guthikwo curai undu uria wa magegania ni ati Ngai ni muthenya ta umuthi ringi ni ugakia tondu o kuu curai ri mathi ndoi atiriri o kuu maikaraga o kuu makite ri o kuu ningi ni kuri family citu uguo ngihurira mundu wa family ngimura teng'era kuu kwao utuire kana gwi kundu kwi mathiko makinya kumaikora gutire irima ona gutire ona kihi kingionania atiriri kurathikanwo muthi uguo tutiramenya atiriri kana ni marakigaruria kuria guthikwo no ndakwira ikinya kindu thaa 4 ri ndari Naikuru ndakinya ri
Uyu tutitigire mwire mochari na twakimenya uria gubangitwo na twakiganira twathie u meciria makwa makijia kana ndengere igoti ni no ndiratengera nake ucibo ni arega kwandika marua na death certificate yo kana mwiri kogwa igitengera ngoige atia ongiuga bado reke ndengere igoti ni thie njigwe atiriri manginjira atia makijia the only solution iria wina yo no death certificate na iko death ni wagirio ri bado ni haritu na ngikora mwiri ucio ndunatoro korwo atoro mochari ri korwo rire urehirwo mochari na we uma na ikuru ringi ni tungiteithikire mwiri ugikinya ugo mochari savu okay na ikorwo mundu ucio athie gutoro tha ici tungisavu mochari riku koguo hatiri koguo riu ni ndaturura ni njike ate etio sarende ningi sarenda ngokira ke uria gigaciarwo ri ni kio tukiongithia koguo ni ri ngiuga reke njoke mucii ngicoka mucii cibo akihurira akinjuria wiha ngimwira de kere ngimwira de area ya pipeline akinjira tokai tathie ku borithi mwariki ngithie borithi ndathi ku borithi makinjira he coka igoti-ini nona muthiuruko ucio riu cibo kunjirite athie ku mwariki heo thigari ithi ndugamirire mathiko thikane nona ni ndire ciana koguo ndi wika na tini ndiraruaga guthikana ni ciana thie kinye kuu gwethere thigari igutware mathiko gukinya kuu ri thigari icio ikinjira cibo cio natiga guthiurukia tondu umana kihota we no ungihota gwika atia ona korwo ni oe thimu mugu amere mathiko macio matiguthikanwo ni kuiganite tondu ucio ni mundu wa thirika no utari na kotoda ri ona mathiko na ngithie borithi ya kuu ri matingikurugamira ona ithu tutingikuhe thigari tondu ndui na kotoda koguo ni haritu he riu ni ngikiamwereke ngiinuke ngithie ngiikara ngihurira andu aitu ngimera coka iyo kuu mathiko-ini muthie mumenye atiriri uria nguona mbica cia mathiko nigetha ndatuitwo kana ni exhumation ngai angihe undu uria ingiona ri ningakorwo na atiriri na evidence ya mundu yathikirwo muthenya ucio koguo ni ngihanga icugurikirwo andu aria mathire onao mathiko ri hakigio andu mekwirutira makinjoera video ciothe ngitumirwo ndatumirwo ngiuka ngikara thi ngimenya muthenya ucio ndikwaria tondu ona hindi uraturwo ni mutwe ni ndarigwo kwira ciana atia no ni ndokire ngira ciana mwitikire ni twahotwo hari ndirageretie ni ndagerie no mwitikire ni twahotwo ni aramithi ri ngigua riu ta nguguruka ningi kuriarize group iria ciothe iracangagwo no iracangwo mundu ni arathikirwo ira matirera andu mwiri ni urokire ni mehithite na ndacoka kuriarize ona itura ona mundu mwoguo tiga o mamu wao na ciana ciake na mutumia ucio wa itura manyitanagirira na cibo na kana ka muiritu uria wa miaka muiritu uria wa kiria gutire mundu wa itura ritu werirwo mathiko koguo ri othe maikirio nja nigetha hatikagie mundu rani support koguo mathiko mathikanirwo uguo na mathiko macio matiathikanirwo ati kundu kuri iruga kundu kuma ati nginya yani hauma party uria mundu ekagirwo sherehe ya muthenya wa mwisho mathiko macio mathikanirwo na ithaa rimwe mwire wenjeru kwanjio irima haraka gwethwo andu menje irima gutire kiria gutire yani itagwo atia yani kiria kiugia ati hena procedure ya fuatwo nigetha mwiri ukithiko kana mahunjio kana ki mahunjio mekirwo ma ndagika nini na muhunjio ucio ni ndafuatiriire ngimenya arutwo raneti kanitha mwiritu umwe wake niwe wamuthikire koguo ni ndatigirwo na ruo rwa atiriri uguo ni kuria hunjia marugamagirira mehia tondu muhunjio ucio namenyire athi kurugamirira mehia kindu kia mbere ni kuri andu mangirwo ati mundu arahikanitie mwaka umwe na matengere mathie mathikane ni kuri muciari ungihota one kaba ahithe maya mwana wake ni runginya DNA ni itikiritie maundu maria mangi mothe no tondu ni arenda gwitigiria ri we arorire ndororire ngoro cia ciana cia Saimo koguo Saimo tikumwendete ona mwana wake tikwendete Saimo ndikuona uria muciari angirugamagira ciana cia mundu cia arari na ciana nyingi ni hakwa njui ari na 4 different baby mamas ciana 4 tofauti na ciana iria ciakire magwo haho na ndamatia kinyagira muga ni 3 ni njui ni 4 na ciakwa no gutire mwana tiga ucio mweri na mwana ucio ararugama nake ndimwire atiriri mwana ucio ararugama nake ona tikumwenda aramwenda tondu mwana ucio kindu kia mbere ri mwana ucio aregirwo kuma muthenya wa mbere aciarwo mwana ucio atutereireirwo turi itura rimwe mwana ucio tiete ni kumuthomithia maramuthomithitie miaka iyo yothe no mwana ucio nambiriirie gucorana ta aracokio maica-ini ma Saimo kuma 2020 no riri mwana ucio korwo ni mari na bata nake ri hindi ucio maugaga nerenda gucenjia bathi ri angembire acenjerie mwana ucio tondu mwana ucio etagwo nyina wa muiritu
koguo korwo nĩ mendaga Simon akĩnyitĩrĩra mũirĩtu ũcio rĩ niwe mangĩambire gũcenjeria mwana birth certificate ĩgĩcenjio tondũ hakĩrĩ kĩrĩa procedure na mwana ũcio acenjerio. Ũndũ wa kerĩ mwana ũcio mũthenya ũrĩa atwarirwo mathiko rĩ atwarwo mathiko ma mũndũ ũtamũrerete atarĩ eta baba na mũthenya ũmwe. Koguo mathĩ ona agĩka maũndũ macio mothe rĩ amekaga akĩmenyaga atĩrĩrĩ mwana ũcio ona angĩũkĩra rũcinĩ ũgende kũmwenda rĩ gũtirĩ kĩndũ mwana ũcio angĩbuata igoti-inĩ tondũ gũtirĩ birth certificate. No ciana ciakwa na cia airĩtu aya maciarĩte kwĩ mbathi tondũ mũirĩtu ũcio wa mwana wa mĩeri ĩna na kana gaka gacokire gũciarwo thutha ciothe ituĩtwo mũciĩ ũcio na ithuĩ tũramenyanaga nĩ ciana marĩtwa kũhana na ciana ciakwa na ciarĩa cina marĩtwa mahanaine no harĩa hena birth certificate hatirĩ handũ ararũgamire nama. Aya nĩndacokire ngĩona cibũ ndacoka thutha ũcio rĩ ndathire kwa DO wa gwitũ ngĩndĩra ndaiguire biũ nĩ ndindĩkirwo nĩ maũndũ na ngiuga niĩ nĩngũtua itua rĩa gwĩka exhumation ya mwĩrĩ onokorwo ndirĩ na ũhoti ona kana ĩkoya thutha wa mĩaka 10 ũcio nĩ mũthuri wakwa bado no ndĩrarũgama. Ũguo rĩ ngĩthiĩ kwa DO wa gwitũ ngĩmwĩra mathĩna marĩa ndĩragerera na akĩũria cibũ agĩta cibũ akiuga nĩ mehia nĩ maraingĩrire no ingĩenda twĩke atĩa ngĩmera niĩ ndĩrenda nyandĩkĩrwo marũa ndware igoti-inĩ. Rĩu gũthiĩ igoti-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere mũthuri wakwa nĩwe ũrarĩ breadwinner na bado no ndĩrarũĩra kĩhoti gĩtũ gĩa ciana ciakwa cioneke tondũ ciana cia icio ndikacitũra ndĩciĩraga atĩ mũthuri baba wanyu athire Dubai agĩcoka ti baba wao monire ti baba wekire atĩa. Na bado kiugo gĩa Simon nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngathikwo kaburi handũ mwana wothe angĩigĩrĩra ihũa. Aciari akorwo marĩ aciari mena wendo rĩ mũthuri ũcio korwo no niĩ ndoragio rĩ ingĩaugire athikwo kaburi ti ũndũ wakwa nĩ ũndũ wa ciana iria ciothe aciarĩte o icio ciothe enacio ciana cia hingo 7 kana 6 athikwo handũ harĩa mwana wothe akĩenda baba wao nĩ akaigĩrĩra ihũa atĩ mwana ũcio ũndũ wothe ũkiumĩrĩra aigue no ende gũthikũrĩra hau nĩho angĩthikũrĩrĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ndahũra mathabu ngoiga atĩrĩrĩ airĩtu arĩa othe maratigirwo rĩ o mũndũ ena ũtũũro wake ithuĩ no tũthiĩ na tũgĩe mĩciĩ ĩngĩ no ciana icio itikona ithuĩ ũngĩ. Koguo Ngai niĩ hakwa nĩ ingiuga mũndũ wothe ũngĩoneka tu onokorwo nĩ wakiri ũngĩhota kũrũgamĩrĩra ciana cia Simon ciana cia Simon cigĩe kĩhoto kĩao. Kĩndũ kĩngĩ mathĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ harageria kũhingithia kuma kwa kambuni gũtuĩke Simon ndararĩ na mũciĩ na biũ nĩoĩ nĩma atĩ Simon ararĩ na mũciĩ nginya gwa kambuni ĩyo kũngĩbuatwo maratathi make Simon nĩ indicate-ire nĩ arĩ mũciĩ. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũma mami andege rĩ ona angĩkĩendaga nĩ etĩkĩre Simon nĩ arĩ ciana tondũ ndĩ twathiĩ kwa DO rĩ nĩ gwatuĩkire buatĩrĩre airĩtu acio ngĩrwo ona kana airĩtu acio mũtiguanaga rĩ wĩtĩkĩre ũthiĩ wethe marĩtwa ma ciana icio. Ngĩmera niĩ marĩtwa na ndirabatara gwetha ciana Simon aratua ciana ciake marĩtwa mahanaine. Koguo niĩ nĩ njũĩ ciana ciake ũrĩa ciĩtagwo mwana ũrĩa itaroĩ na nĩ ũyũ wa thutha tondũ ndirakĩũĩ tondũ ndiũĩ kũndũ gwaciarĩtwo mwana thutha na tondũ nĩma niĩ nĩ ndoĩ nĩma mwana ũcio niĩ nĩ ndoĩ yani nĩ ahikanĩtie rĩ ndikũrũga njuge mwana ti wa Simon. Niĩ ũcio no ingĩetha namba yake buatĩrĩre menye atĩrĩrĩ mwana ũcio etagwo ũũ. Bado to my surprise ndahũra thimũ ngĩkora mwana ũcio bado nĩ wa mwana wa mũirĩtu ciana iria ciothe cithuothe tũciarĩte nĩ airĩtu na ngĩkora bado mwana ũcio atuĩtwo mamu wao. No atĩrĩrĩ ona mami angĩthũra rĩ kana ka mĩaka 2 rĩ angĩaga kũrũgama nako kana kũgĩa kũrerwo gĩtigatirĩ na mũtũrĩre mũraihu mũno wa kũrũgama. Koguo rĩ nĩ abatiĩ arũgame na ciana cia mwana wake ona ithuĩ tũtarĩ ho. Na mũirĩtu ũcio ndaria nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩ athire mathiko na ndiamũkinyĩrire amenyire na njĩra ĩrĩkũ. Ngĩmwĩra niĩ haha ndũgũthiĩte na ndetio ciana marĩtwa ngĩmwĩra nĩ ũnjũĩ akĩnjĩra ndanjũĩ no nĩ anjũĩ kũnyona na nĩ oĩ Simon arĩ na mũtumia. Ngĩmwĩra koguo we nĩ woĩ kwarĩ mũtumia nĩ ndoĩ na rĩu rĩ ũramenyire ta kwĩna mathiko. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndamenyire ndiamũkinyĩrire ũrĩa amenyire. Ngĩmwĩra rĩu rĩ we wathiĩ mathiko rĩ gwathire atĩa. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndathire na ũndũ ũrĩa wandurire makĩria rĩ nĩ gũkora nginya urology Simon andĩkĩtwo ararĩ mwanake gũtiandĩkirwo na mũtumia gũtiandĩkirwo na mwana ona korwo nĩ ithuothe rĩ ona kĩrĩa kĩramakirie rĩ ona Simon ndarĩ anjĩra kũndũ wĩkĩte ũhiki. Ũguo na ũhiki rĩ ndirawonire gũgĩpostwo
Koguo na Simon ararĩ ona ũhinga wake. Na ũndũ ũngĩ Martha rĩrĩa amenyire mwana ũcio wake nĩ akua-rĩ, ithuothe ti ithuothe sorry, niĩ nĩanjĩtirie birth certificate. Rĩu mũirĩtu ũcio akĩnjĩra nĩetirio birth ya mwana akĩrega nayo, akĩmwĩra ti kũrega nayo, ahũthĩrire kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndehera birth njikare nayo. Mũndũ-rĩ nĩathiaga akona mawega, kana wona ndarĩkia maomboreci kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte-rĩ nĩngamwĩta ndĩmũgaĩre. Koguo nĩndathikĩrĩria na tondũ mami o matimũĩ niĩ nĩndĩmũĩ-rĩ, ngwĩciria gĩtũmi gĩake gĩa gwĩtia birth-rĩ, etagia nĩgetha onao matigũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgamia mathiko kamũira mathiko mathikanwo. Ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa ahũthagĩra. No airĩtu tondũ maragĩciria nĩ ciana marateithĩrio-rĩ, ũcio mũirĩtu ũcio wa tene etirio birth ĩtũrĩte kũu, tondũ nĩguo nĩatũrĩte arerete kana gaka akaingĩra cukuru ningĩ gagathiĩ, akaingĩra cukuru gagathiĩ. No rĩu ũyũ wa thutha nake nĩetio birth nĩgetha hatikagĩe mũndũ ũngĩmũtara. Mũrĩa wathiĩ mathiko gwathire atĩa? Kĩjani ndathiĩ mathiko ndamakire, kĩndũ kĩa mbere ngĩkora mwana ũcio ũrerwo nĩ wa Simon, ngĩkora he mwana ũrehirwo nĩ wa Simon, na makĩria ma ũguo ndĩramaka kũigua mwana ũcio aikaraga kũu. Ngĩmona hĩndĩ wamenya, Kĩjani ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũcio wa mathiko nĩguo ndĩramenyire. Makĩria ma ũguo ngĩndigwo atĩrĩrĩ, marakĩnjĩra mathiko nĩ make tondũ ona ndakinya kũu ndinatambũrwo ta mũtumia wa Simon, na gũkinya kũu already ndĩrandĩkĩtwo Simon na mũtumia. Koguo-rĩ niĩ ndĩraumire na ruo na ndĩrera Ngai nĩndetĩkĩra. Wona ngĩmũũria rĩu-rĩ birth ya mwana waku ũkũmĩona atĩa? Kĩnjani niĩ ndiũĩ na tondũ ndiramuonia ndĩna ũru-rĩ no ngũmenya ũrĩa ĩgwĩka atĩa, ĩgũkĩoneka. Mwĩra nĩ sawa. Koguo mũirĩtu tũgĩtigana nake ũguo. Koguo niĩ bado ngĩũka ngĩyũragia atĩrĩrĩ, koguo na tondũ nduragwo nĩ niĩ na kana ngaturwo nĩ ciana ciakwa, mami ndoĩ gwake nĩ kwanahikanio. Koguo we wendi wake nĩ rĩrĩa mwana wake angĩrathũkĩire ciana ciene mũtũrĩre na ithuothe tũnyite njĩra tume na ngĩti tumie ciana citũ na barabara. Simon-rĩ, Simon nĩ accident agĩire, agũthirwo nĩ ngari agĩkĩra bara na agĩkua. Tucoke harĩa mwĩrĩ nĩwoka harĩa airport. Wacokire gũthiĩ no kuoywo woirwo, koguo ngũtarĩirie ũkĩoywo nĩ ngari tũtoĩ, na magĩtwara mwĩrĩ mocarĩ ya Naivasha, na thutha ũcio nĩnjokete ngabuatĩrĩra mocarĩ, mahenanirie mathiĩ gũthika mwĩrĩ ũcio, maugire mathiĩ gũthika mwĩrĩ ũcio Karau, koguo nĩmendaga mathambĩrio mwĩrĩ na ihenya ũrĩkie kwehera hau. Koguo mwĩrĩ thutha wa ndagĩka 45-rĩ nĩmoire mwĩrĩ na ndwagereirio Naikuru, ũkĩgerio ya Karau, ũkĩinũkio na agĩthikwo mũthenya ũcio. Kũrĩa airport-rĩ, kwarĩ na mĩario yothe ĩgiĩ mamu wa Simon? Mĩario ĩrĩa yagĩire-rĩ, niĩ ndiacukire, no mĩario ĩrĩa yagĩire-rĩ nĩ yawe mwenyewe na mwana wake. Mwĩrĩ eterwo harĩa mwĩrĩ wĩigagwo-rĩ, mĩario ĩrĩa yarĩ ho nowe wathire akĩingĩra kũu thĩiniĩ, nowe warĩraga akiugaga nĩwe wamũkinyia hau amuohere. Akĩngoria atĩrĩrĩ, gũkũ ararĩ woga nĩ Dubai. Ararĩ Dubai. Ndandĩkithĩtie ta next of kin. Next of kin-rĩ, niĩ njũĩ kuma harĩa application ĩrĩa ya mbere-rĩ, tũtiũĩ gĩkuũ nĩ gĩgũka. Koguo niĩ ona maratathi makĩrwo, wa mbere nĩ niĩ ndaheire Simon advice ya gũkorwo etherwo wĩra harĩa akinyĩte, na meciria makwa ũndũ ũngĩ ndakĩonaga atĩrĩrĩ, athiĩ kũu-rĩ, rĩngĩ nĩegũkĩona mĩremano, stress na depression ici tũtũrĩte imũtindĩkĩte-rĩ, rĩngĩ mũtũrĩre no ũgũkĩagĩrĩra. Koguo kĩndũ ta kuga next of kin-rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩahotire kuga atĩ no nyandĩkithio, tondũ wa mbere mami nĩwe warĩhaga maũndũ macio mothe, na nginya agent ti Simon wahucikaga. Simon ahũragĩrwo tu akerwo no gũgakorwo na interview thiĩ ũke. Koguo-rĩ, details iria ciatwarire mwana wake mũthenya wa mbere, mũirĩtu wa mbere-rĩ, mũirĩtu wa kerĩ-rĩ ahũthĩrĩte agent ũmwe, mũirĩtu wa gatatũ na Simon-rĩ sorry-rĩ ahũthĩrĩte agent ũmwe. Koguo agent ũyũ-rĩ acommunicataga na mamu wao, ndacommunicataga na Simon. Koguo details iria ciothe Simon angĩihũria-rĩ mamu wao no ekũmenya. Koguo ithuĩ-rĩ hakwa-rĩ twahũthĩrire ũrĩa wothe angĩenda, tondũ nĩtuoĩ Simon arĩkia kuona wĩra na ehere-rĩ ithuĩ no twateithĩka. He ũndũ ndĩrenda kũmenya, Martha interest yake he death ya Simon nĩ kwaga we gũteithĩka kana he kĩndũ ara expect kuona kuma na kũrĩa? Kĩndũ kĩa mbere-rĩ nĩ harĩa niĩ itangĩteithĩkĩra, tondũ rĩrĩa oririo nginya nĩ elders cia kanitha na kamĩtĩ na arĩa othe marĩ mũcemanio wa Jumamothi-rĩ, oigire ararega nayo tondũ Simon ararĩ na ciana
na mbe wona atiriri ciana ici gutire mwana umwe wi mucii ucio ni ciana iria ciciaritwo igithiaga gutire mwana wi mucii no ni aroiga atiriri arenda ikare nao nigetha hangikagia mwana ukamumirira tu ugacietha ni mwana ungikamumirira ni akamahe ki ni akamanengera no moye ibande ndakwira mwana uria ararugama nake ri mwana ucio na ndari birth certificate ya baba wao atwitwo kwa muiritu ciana iria citwitwo kuu ri gutire umwe ararugama nake na no kumera meri mbeca iria ngoma nacio ri in fact ona muiritu ucio wina kana ko kari ka meri ena ri gutire kindu muiritu ucio afuataga athire tu agikira uria erwa kugoi no riu ithuĩ ri kana niĩ ri niĩ rĩrĩa ndĩrabuatire wega ri ndenda kumenya wega ri ndarikia gukorwo ngigundura tondu Simon agũthirwo ri ni ngari ri kindu kia mbere ni amenya insurance ni kumuriha na gukorwo ni aramenya kambuni no ikumuriha koguo kindu kiria kiratuma akorwo akirega na death ri ni aramenya ni ara expect in case of anything gutwike no arihwo ri no ndiracokire kumenya thutha uyu nginya Simon athikitwo kanitha yugaga ati thutha uyu tutire twahota kwaria kuma hindi iyo ri tutire twacoka thutha ni ndaugite ni nguthikwo no tutire twacoka thutha no onake we mwenye kanitha iyo ndacokire mathikore kwa ndio marua no msiko akirwo ri marua ni kwandikirwo ni ndandikirwo na ndandikirwo ri ngirwo marua macio ni monguthi na mo igoti-ini no riu ona ngithiaga igoti-ini ri igoti riu process iyo yothe ni mbeca irenda na being Simon no urari breadwinner wa gwakwa ri no nginya ninge njikare thi ndicokaniririe menye haria ngwambiriria ndũmĩrĩri ũkũ wĩnayo kũrĩ magenyo ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra rĩ nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ igũrũ rĩa mothe rĩ nĩ mũciari witũ e mwega kana e mũũru na ũndũ ũngĩ rĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũguo we e mũciari wa Simon na nĩ araigua ruo rwa mwana wake rĩ nĩ ndĩraerewa ararĩ na ruo no ona ni ndire ona ruo ni gukorwo ndina ciana cia mwana wake koguo nani ndire o muciari na ndingirendire kumugereria ruo ruria itangienda ona ni mwana wakwa akangereria na oguo ararwira kihoto kia mwana wake ri ni arwire kihoto kia mwana wake na arwire na njira iria yagiriire tondu ona muciari oguo ri no uthie na wigwatire kirumi he ciana cia mundu na nie taguo ri ona ni ndingenda undu ungituma ndimwike uru Simon eirima ri ona ni undu ucio no unyume thutha koguo ni hindi ciothe ona riria riothe turaikarire ihinda riu Simon atarehetwo ri ona atari muthike ri kindu kiria ndageragia kuruirira kihoto kia ciana ciakwa na to ciana ciakwa nginya ciana iria ciothe Simon aciarite tondu hatiri handu ndarugamire na kuga ni ciana ciakwa ndenda ithikane ndendaga mwana wothe wa Simon athikane tondu iguru ria mothe ri Simon uri arahanaga ri hari utongo umwe aratigire wa ciana ciake na ciana icio ciake ona muthenya wa muthi ciana icio cingika kinya kugimara ri no ritwa ria Simon ritikahuka micii itu koguo ri ni ngimwira mami ni arekire uru na okay ongorwo we aronire ni arekire wega ri ithuĩ ni tuĩ ni arekire uru tondu ciana icio ni irabatie acihe rutha tu rwa guthika ciana ici baba wao ota riu ciana ciakwa ndungihota gucikaria thi ucire ni gwathikanirwo nginya umuthi uyu tondu mationire koguo ni ngimwira atiriri nie hakwa ndinakena na etikire tu angikorwo biu ni aramenya Simon ena mwana wake ena mwana handu atige kwiyenda muno aririkana ciana cia Simon ciana iria cingirugama gwa thaa ici ni ciana 6 etikire ciana icio kiria Simon angikorwo atigite etikire ciana icio igairwo kindu kiria gitagwo gya baba wao uguo no ingimwira ndũmĩrĩri yakwa kwĩ mwĩroreri ya mũico nĩ kuga kindu kia mbere ni thengio muno ni gukorwo na ihinda ria guthikiriria wakeri ndimwire mundu wothe ungihota gukorwo na uteithio angindeithia naguo gwa thaa ici ni ndina maundu maingi ti wira ndire na wira mwega ingiuga gwa thaa ici na njuga ati ndina mwana bado ucio wina gathina ka mwiri ringi no heyumire mundu ungienda kundeithia undu ungi mundu wothe ungikorwo ena wira handu ungindeithia mundu wothe ungirutira na undu ungi bado uria wa muico biu ni ati mundu wothe uyu wa macira ma murimo
macira macio ũrĩa maciragwo. Nĩ njũĩ mawakiri nĩ maingĩ mũno arĩa mangĩhota kwĩrutĩra matũteithie nĩgetha na ithuĩ ciana citũ iteithĩke. Koguo hangĩgĩa wakiri wothe ũngĩkorwo ready gũtũnyitĩrĩra rĩ, to niĩ ona ciana cia Caimo icio ingĩ, tondũ ũma na kĩhoto nĩ atĩ ithuothe twĩna ciana na nĩ ndikwenda mũno njuge atĩ ndĩrenda ciana ciakwa iteithĩke gũkĩra icio ingĩ, tondũ onacio ciana icio bado no ciana ciake. Koguo mũndũ wothe ũngĩhota kwĩrutĩra atũteithĩrĩrie, tondũ nĩ muona mũciari ũrĩa twĩnake, mũtũteithie tu nĩgetha ciana citũ iteithĩke. Nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0720 410 292. Na ndĩ namba ĩngĩ ya Airtel 0732 064 691. Thengiũ mũno Nyambura nĩ gũka kwĩitũrũra. Thengiũ. Na ngwĩhoka atĩ Ngai nĩ agũtũma gacĩra. Ona ningĩ ngwĩre atĩrĩ, onakorwo nĩ ũgereire maũndũ maritũ, endelea kwĩyũmĩrĩria na ndũgakue mathaa-inĩ rĩu. We hope that everything nĩ gũkorwo ĩkĩ work out. Thengiũ mũno.